Gereire na mundu wa guthomithio religion ni andu eri tofauti tondu mundu kagereire ri ni egukwira revelation ya Ngai na njira tofauti and also mundu thomete science tawe na marigitari maria mangi and also you have a difference ya kuga Ngai na nikio muga ni muhonagia no he handu mukinya mugatigira Ngai so rira tugaga a Kristiano kaigwa makiuga atiri ni ndirathie thiko 21 ndiraria ona kiona maende higite toto so if at all we cannot go for 7 days without water ni kuga turia Kristiano ni tuhitagiria miri itu riria tu fastaga nginya thiko 40 hatari mai ti wega especially gutange koro hihi ni kundu kiri ndungiona mai ni kuri fasting deliberate na ni kuri iria ya kwaga ndugo ni ku push to ni tugutariria fata wa mai tondu hindio ningi uraiga mwiri waku utari na mai hinda riu ri ni kuri mogwati maria uraiga mwiri waku thiini wamo na ni warehe kaundu kega muno makiria tondu hihi ri andu ni mekaga undu ni tondu wa kwa gutaukirwo ni fata wa kindu kiu no twahota kumenya fata wa mai thiini wa miri itu niguo tukuona ati hena fata maita maingi o toria kungihoteka wikare ukinyuaga mai maingi mayona me maingi muno thiini wa mwiri thina ni ati mwiri waku nduhota gustore mai mwiri waku ni uhota gustore irio wari irio ri tariu ngire irio cina glucose ya muthemba wa carbohydrate ri mwiri waku ni uhota kuigira kirio tarahuthira niguo rucio ngiaga kuria ri ni ukuhota kuhuthira kindu kiu mwiri waku ndustwaga mai koguo nikio he fata guikara o muthenya ukireplenishaga kana guikara ukiheaga mwiri waku mai maria mothe wa fatara nikio rutwagirirwo ni kwambiriria na kuria atiriri ni mai githimi kiigana kirafatara thiini wa mwiri wa mundu na riu thiku ici ni tondu wa social media na maundu mangi andu ni ingi mara kurutana magakwira nyua mai maya mai no ni tugirwo ni kurumirira fact teoria atiriri mai ri ni maigana urafatara thiini wa mwiri wa mundu ithuothe tutihanaine na tutingihuthira watho umwe tariu mwiri wa mwana munini wa mbui utakinyitie miaka 5 tuga mundu mugima 60% ya mwiri wake ni mai no mwana 75% ya mwiri wake ni mai 75% koguo ni gukuonia atiriri na mwana ethi wa mwaka umwe 85% ya mwiri wake ni mai riu atakinyitie mwaka umwe gukuonia ati thiini wa miaka ya unini mwana munini mwana ni arafatara mai maingi muno mwiri wake tuga below 1 year 85% or below 1 year agikinya by the time arakinya miaka 5 75% koguo ciana ni cirafatara mai maingi ona gukira mundu mugima no niguo tutiga gitinde tukihakania andu muno ri tugaga uu niguo hote kumenya ni githimi kiigana kia mai urafatara uraga ni mai maigana urate o muthenya tondu tugaga ati he watho tugaga water input no nginya iganane na water output umenye ni mai maigana urate mwiri waku urate o muthenya niguo ucokie mai macio tondu mwiri waku o muthenya ni uteaga mai mai macio ri no nginya umacokie thiini wa mwiri waku ni raithi Dr. Martin mundu kumenya ni mai maigana utete for example ni uthire wathie kahinda kanini ni uthugumire ni uthithinire kwaja ha guthithina ndiuka no tuhote guthima you know and all that na washoka uga point ndaigure tukirwo hindi ya World Kidney Days ati NASA the reno NASA twirire ati nimeraga arwaru higo ati mamenyerere muno matikanywe mai tondu no gumekiraga higo hazard ni especially agikorwo ni arekwo dialysis riu makimera ati ndaigure akimatara ati ni mai encourageaga magakorwo na handu marathira kahinda kau kanini nigetha magathima estimate ya
mathugumo maria marathuguma nigetha magakorwo ati mai macio tu no tamo maranywa akorwo uritete nuthu rita akorwo uthugumite gikombe kigima the whole 24 hours okiu no kio kubatara unywe higo citikari tuhiro. Okay, na nima uguo nĩ mapio tondũ wamba wanjũrie atĩrĩrĩ no hote kũmenya gĩthimi kĩa maĩ marĩa ũrate. Nĩ hinya mũno ndũngĩhota gũthima kũringana na mũndũ ũrĩa tondũ tuuga atĩrĩrĩ nĩ ngũtarĩria maĩ marĩa ũteaga o mũthenya maĩ maita maingĩ ithuĩ tuonaga mathugumo tondũ o mũthenya nĩ ũragĩthuguma mũndũ mũgima rĩ na ngwenda rĩu kũheana gĩthimi kĩa mũndũ ũtararuta wĩra mũritũ na ngerie kana mũndũ ũtara exercise tondũ nĩ mũndũ ũra exercise nĩ ateaga maĩ maingĩ rĩu ũrĩa ngũheana nĩ mũndũ ũikarĩte tu nyũmba ndararuta wĩra mũritũ na mũndũ ũcio ndarĩ kũndũ kwĩna riũa kũndũ kwĩna extreme weather nĩ maĩ maigana ateaga o mũthenya mũndũ mũgima tugaga thĩinĩ wa 24 hours thĩinĩ wa mũthenya no tuko mũndũ athugumaga lita 1.5 ya mathugumo 1.5 liters kwa wambe wone nĩ wa te maĩ 1.5 liters ciuma na mathugumo iyo nĩ a period of 24 hours ucoke mũndũ ũcio rĩ nĩ acokaga agate maĩ na njĩra ingĩ igĩrĩ gwĩ thigino kana ona ũngĩtinda ũikarĩte thĩ wa mbũi ũikarĩte gĩtĩ-inĩ kuma rũcinĩ ona ũkome mũthenya no tukũ wĩ mũndũ mũgima no ũgũthigina koguo thigino na nĩ ũteaga maĩ na thigino na kĩndũ gĩa kerĩ kũhihia andũ matiũĩ no hĩndĩ ciothe ũrahihia na nja rĩ rĩrĩa ũkĩhihia na nja rĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo water vapor na kwĩ maĩ ũkoragwo ũgĩte na njĩra ĩyo na tugaga atĩrĩrĩ sweating na nĩ kũrĩ nyamũ ĩno tweta water vapor nĩ ũgũte at least nuthu lita 500 mils indo icio cierĩ ũtekũruta wĩra na mũndũ ũyũ tuga nĩ ũyũ ũrathigina ti tondũ nĩ araruta wĩra mũritũ ti tondũ nĩ athire mũgũnda anjia kũrĩma nĩ aratũra ngũ kana hihi ũyũ nĩ mũndũ tu ikarĩte kwa mũndũ ũraruta wĩra nĩ egũthigina makĩria koguo nĩ egũte maĩ maingĩ twarie rĩu mũndũ maĩ marĩa manini mũno ũkũruta mwĩrĩ-inĩ koguo nĩ wate nuthu lita na nĩ tuma na harĩa 1.5 kwa already nĩ ũtete lita 2 cia mũico nĩ kĩoro kĩoro gĩaku kĩnene nĩ ũteaga maĩ manyihĩte mũno 200 ml 200 ml mũthenya wothe mũthenya wĩ wothe rĩu tũratara nĩ mũndũ ũtete maĩ marĩa manini piũ tondũ nĩ ngũroraga ngona point ya rĩrĩ na gũtuĩka nĩ tũgũka ho tũgĩthiĩ na mbere gĩcunjĩ gĩa kerĩ intake ya maĩ ya mũndũ ũmwe tarĩu for example tani ngwĩre hakwa binafsi nĩ nyendete maĩ mũno ũguo nĩ nyuaga maĩ mũno nginya excess handũ ngirikanaga ndathire ndagĩtarĩ akĩnjĩra ũnyihanyihie kĩ ũco mũnyuĩre wa maĩ tondũ wa water retention in the body na maũndũ ta macio na hita rĩngĩ and especially angĩkorwo hita rĩngĩ nĩ ũrahũthĩra ndawa so nĩ ũgũkora hita rĩngĩ mũnyuĩre wakwa wa maĩ rĩ kũrĩ andũ nyonaga matiendete maĩ completely ona no mutinde na mũndũ ũcio the whole day ndarĩ arakunda ngirathi ya maĩ kana hita rĩngĩ ndarĩ aranyua tũmaĩ so does it mean tũgũte maĩ the same way na mũndũ ũcio hita rĩngĩ ũnyuaga maĩ mũno no ũcio ũtendete maĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ nĩkĩo tũgũcoka nyambe ngũrie mwĩrori nĩ ũnyuaga maĩ mũno nĩ wendete maĩ nĩ ũrathikĩrĩria njĩra iria tũrerwo nacio atĩ tũkerwo 60% ya mwĩrĩ waku nĩ maĩ na nĩ twatarĩrio njĩra itiganĩte wereke tũke thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũ-catch up na ithuĩ tũgĩthiaga na mbere ndũgathiĩ haraya.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndosho harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Ni uretha broti gukuhi na Thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Ciina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhi na macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe cie 399,000. Broti na mugwanja tu digaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 9080 80. Urigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722887596. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningĩ nĩ wega ni kĩrũire wanatukiria. He hĩndĩ tutamenyaga atĩ no tukinye harĩa tukinyĩte, ni tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tuteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Gicunjĩ gĩa kerĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ mĩni na dehydration kana gũte maĩ mwĩrĩ-inĩ, no so bata wa maĩ mwĩrĩ-inĩ, na nĩ maũndũ maingĩ tũrathoma na Dr. Martin Kuria hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ. Nĩgetha tũhote kũrĩkia gĩthomo wega, reke ndigagũcokerere harĩa tũma, no tũgũthiaga na mbere kũrora njĩra itiganĩte iria mũndũ arutaga maĩ nacio mwĩrĩ-inĩ. Wa mbere gũthuguma, ona nginyagia ũhoro wĩgiĩ atĩ breathe, kũhuhia na nja nĩ njĩra ĩngĩ, na atwĩra atĩ harĩ mathaa 24 nĩ tũkoragwo tũtete 1.5 liters, no nĩ kũgerera gũthuguma kahinda kanini. Good, tũthiĩ na mbere. Koguo Wambui nĩ thengio. Ũngĩongerera indo icio ciothe rĩ, koguo mũndũ ũyũ ate 2.2 liters. 2.2 liters. Koguo maĩ maya wate 2.2 nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũma replace bare minimum. Koguo hau nĩho tũkũhũthagĩra nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ ũkũnyua maĩ maigana. Koguo tũgakĩona mũndũ mũgima, an adult, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua tugaga 2.5 nĩguo, tondũ rĩu iyo yuma bare minimum 2.2 tuongerere maĩ manini igũrũ 2.5 liters. Na ndaigua woria mũtwĩroreri nĩ ũnyuaga maĩ. Maĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua manyihĩire mũno lita 2.5.
2.5 liters o muthenya wagwo ni kunywa. Na riu tondu uria uragitwirorera ahota gukorwo ndari na kindu gia guthima amenye ni lita cigana anyuite mai he bata tuga ngirathi ni cia mithemba mingi. Ni kuri uhoro andu tuturatugana na ngirathi yaku no fatwa mai ni kuhota kumenya ndurume agirwo ni kunywa mai maingi gukira mutumia niki ni gukorwo mwiri wake ni uri mai maingi gukira mutumia. Koguo hitugaga mutumia akinywa lita 2.5 mundurume agirwo ni kunywa mai lita 3 cinyiheire muno. Riu hau niho he thina tondu arume nio matanyuaga mai makiria na miri yao ni tondu ona wa metabolism mwiri wa mundu rume nituonaga metabolic rate yake e iguru koguo ni arafatara kunywa mai maingi. Koguo arume nitumenye hena fata wa kunywa mai na ndwagirwo ni gweterera tondu hau niho tuhitagia muno ati ureterera ni ta irio ati ndetera hute niguo ndirio na andu aingi thiku ici ona matietagira mahute niguo mari irio no mai uretera ati unyote niguo unywe mai. Nituguka hau tuge by the time mwiri waku uragwitia mai na nikuo kunyota kana thirst. Koguo ni kuga we dehydrated na dehydration ti kindu kiega ni kuga mwiri waku ni mungaru mai. Koguo twagirwo ni kunywa mai tutegweterera mwiri witu umetie. Koguo ugakorwo na program tondu lita 2.5 ri ningi nduguikara the mahinda mamwe atuigire lita 2.5 cia mai unywe all at once. Wagwo ni ku distribute mai macio wega kuma rucini nginya hwaini tondu tikinywa mai utuko ukorwo ukimenya rucini ngunywa mai maigana uikare ukinyuaga mai manini muthenya wi wothe. Na turera andu manywe mai maya ni tondu wake wambui fata wa mai thiini wa mwiri niki. Undu wa mbere mai nimo mathondekaga thakame na thakame niyo ikoragwo igiceria kana ikidistribute indo iria ciothe cirafatara thiini wa mwiri waku. Koguo waga kunywa mai maiganu nduri na ni ukwaga thakame njiganu na thakame ririkana tuga niyo iguceria indo iria ciothe cirafatara thiini wa mwiri waku. Kindu gia keri na gia fata mai nimo matheragia ni maguthambia mwiri ingihuthira kiugo kihuthu kana ni magu purify mwiri. Mwiri waku o ndagika ni ukoragwo ukiruta giko na giko kiu giothe kirarutwo ni mwiri waku ri ni gifataire ni guthambio. Ni tore tuona nginya nyumba yaku ona mwiri na njari ni twithambaga mwiri waku na thiini naguo ni ugiaga giko na mai mayo uranyua ri me thiini wa thakame nio mahota gukorwo makiruta giko giki kiria gicokaga kuma na njira ya kioro kinene na kioro kinini na nikio mathugumo. Ko kwaga kunyua mai maiganu ni gutuma process iyo ya kuhota kuruta giko kiu ri ndigakorwo i very effective na nikio he fata niguo mwiri waku uikare wi mutheru na thiini tona nja tono uikare ugithambaga na nja ukonekana wi mutheru no na thiini nikio marigitari higo matwiraga ati murata wa higo munene ni mai water na ni tondu hitu tonaga na thiini kono tune na thiini ri ni urabatara guikara no menye mwiri waku urutaga giko kiingi muno every minute uikaraga ukirutaga giko kiingi muno bagatauru shikagia giko riu wambui kiu ni kiria urona na nja wi kiingi muno kina thiini ni kirabatara guikara gigithambagio na giguthambio ni mai macio urakorwo ukinywa na kiumaga na njira ya mathugumo na njira ya kioro kiria kinene. Undu wa gatatu kindu gitagwo mai ni giteithagia meciria maku muno niguo uhote guikara wi mundu alert na niguo meciria kana hakiri cihote kuruta wira mwega muno ri
nĩ cirabatara maĩ nĩ tondũ wa cells iria ci thĩinĩ wa kĩongo gĩaku neurons tugaga hĩndĩ tugira mwĩrĩ wa mũndũ mũgima 60% yaguo nĩ maĩ no thĩinĩ wa meciria 75% of your brain nĩ maĩ koguo nĩguo hote kũruta wĩra wega nĩ ũrabatara mũno maĩ na nĩkĩo wonaga mũndũ ũtanyuaga maĩ maiganu mũndũrũme kana mũtumia nĩ tũkwa signs ya dehydration kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũcio nĩ ikaraga akĩrĩagwo nĩ mũtwe maita maingĩ to kũrĩo nĩ mũtwe mũndũ ũcio nĩ ekoraga nginya memory nĩ ikaraga atarĩ na memory ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩguo neurons ciaku cihote kũruta wĩra wega na irabatara maĩ ona concentration nginya ya mwana nĩ ũkoraga ũngĩ mwĩrĩ waku ũtarĩ na maĩ nginya gũikara ũkĩhota gũ concentrate na gũikara wĩ mentally alert hĩndĩ ciothe ũiguaga wĩ mũnogu na wĩ very tired nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũkorwo ũtarĩ na maĩ koguo nĩ ũrabatara maĩ maingĩ nĩguo brain yaku ihote kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire maĩ nĩ mabataraga thĩinĩ wa kũregulate temperature ũrugarĩ wa na thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩguo wĩikare gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũrabatara maĩ tondũ nĩ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa riũa rĩingĩ nĩ tũthiginaga nĩguo mwĩrĩ waku ũhote kũruta ũrugarĩ ũcio wa na thĩinĩ nĩguo hane tarĩ gũ cool mwĩrĩ waku nĩ waheha koguo nĩ maĩ nĩ mateithagia mũno kũregulate temperature thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ningĩ maĩ ũrikane nĩ kũrabatana indo cirabatara gũcerio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kana nĩ ũhoro ũcio wa hormones kwa indo ingĩ cikorwo ci thĩinĩ wa maĩ twĩtaga electrolytes cuma ci thĩinĩ wa maĩ sodium calcium nĩguo cihote gũtwarwo thĩinĩ wa kĩga kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩhũthĩra indo icio rĩ nĩ maĩ megũkorwo makĩruta wĩra ũcio na nĩkĩo turauga maĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩguo tondũ hatirĩ mũndũ ũtarabatara maĩ kuma mwana ũrĩa mũnini hina ũrĩa ũtagĩkinyĩtie mĩeri 6 kau karonga tugaga gatigakĩheo maĩ we ũrongithia no kuma mwana ũcio wa mĩeri 6 rĩ nginya mũndũ ũrĩa mũkũrũ tondũ ningĩ andũ angĩ matanyuaga maĩ mũno nĩ andũ arĩa akũrũ na atumia arĩa mendete cai abo ndĩroka hau koguo andũ acio nĩ tũrabatara tũgie mũtugo wa kũnyua maĩ tondũ mwĩrĩ waku rĩ ndohotaga gwĩtia maĩ na njĩra yagĩrĩire ko ũngĩetagĩrĩra atĩ mwĩrĩ waku nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo wĩna kũng'ara tondũ nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ kũrĩ andũ aingĩ ona mũgĩikara na mũndũ na agaikara mũthenya mũgima na akwĩra niĩ ndĩraigua ndĩ mũng'aru ndiendete maĩ ndũramanyuĩra cama na rĩrĩ maĩ hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa maĩ marĩa ũrabatara kũnyua nĩ pure water cai ti maĩ juice ti maĩ ona soda ti maĩ ona njohi ti maĩ if anything njohi na indo iria cina cukari mũno nĩ gũkũ dehydrate citũmaga ũte maĩ handũ ha gwĩkĩra maĩ na mũndũ agĩkwĩra kana nĩ njohi alcohol mũndũ ũcio nyua nĩ gũthiĩ thiaga kahinda kanini maita maingĩ koguo nĩ gũte ũgũte maĩ koguo maĩ ũkĩmanyua nyua plain water andũ arĩa tene nĩ kwarĩ kwegega tondũ tugaga maĩ marĩa mega mũno nĩ maĩ ma rũĩ maĩ pure na maĩ natural na haha no twarie kaũndũ sensitive nĩ gũkĩte maĩ ma mĩthemba mĩingĩ na maĩ maya tũĩ mokĩte andũ nĩ moĩ nĩ maĩ marĩkũ ndĩrarĩria ũhoro wamo maĩ maingĩ mokĩte ti wega kũnyuaga tondũ maĩ mahinda marĩa mekĩrwo sweeteners kana kĩndũ gĩa gũtũma atĩ kĩgĩe cama nĩguo ũnyue nĩ wathũkia maĩ mabataraga me plain water tondũ maĩ already nĩ marĩ nutrients ciamo ũrikane to maĩ H2O ũranyua nĩ harĩ na sodium nĩ harĩ na calcium nĩkĩo maĩ marĩa ma rũĩ-rĩ kwĩ minerals iria makoragwo mena cio na icio cikoragwo ci natural no maita maingĩ indo iria ciracoka kuongererwo maĩ-rĩ imwe na
mahinda maria wahuthira mai macio ihinda inene handu ha mai macio gukuguna na guguteithia maracoka gukorwo matiraguteithia nginya tukoraga energy drinks anga mai tukerwo ni mongereirwo orange anga mangi tukerwo anga ni mongereirwo tundu tuingi Wabui tutirauga ni moru no turuga korwo no unywe mai natural maku mai watu kunywa ri aundu akorwo ni itunda urabatara kana niki ukari no mai watu kunywa ri unywe mai me mai pure and natural kono uhote ni tui gwi kundu withina wa mai taru kundu matauni-ini no wage mai na hi mai ma tap mautoko ti mai hi unginywa gwi kundu kwi mai ma cumbi gwi kundu hi mai matari matheru kana mekiritwo dawa muno koguo no ugurire mai no kuri andu aria mangihota ku access mai naturally uikara kundu kwi mai as long as no watigira mai macio ni matheru ningi ndunanywa mai macio mena giko mai macio nimo makoragwo mega muno makiria no na mai maro ndagitari ni tugutherukia kana tukumanywa direct maumite rui kukuringana na githima kiu tondu andu ni makoragwo moi kana hari uraruta mai macio ri ni handu we very sure ni mai matheru tondu Wabui haikorwo ni handu we sure ni mai matheru ri leke manyuo mahana uguo no aikoni uwi kindu kiria hi urahuthira kugira mai macio ti kindu githeru nigio twiraga andu therukia mai macio ni tondu wa germs iria cigikorwo ci thiini wa mai macio niguo ndukarehere mirimo tondu mai memega ningĩ ukimanyua mena giko boi handu ha guguteithia ni ukwirehera mirimo tondu ni kuri kindu twitaga waterborne diseases iria ciumanaga na mai okay na tuguthiaga kurora haria hari hazards itiganite iria hitaringi cirehagwo ni uhoro igi mwaire wa mundu gukorwo ukiaga mai no haria hangenia ni ati athuri mubatarite gukorwo mukinywa mai gutukira ati ni undu mai mwire wao ni ufataranagia yani metabolism yao ni koragwo iguru gutukira uguo ni umegufatara kunywa mai maingi gutukira atumia tugicoka thiini wa gicunje gia gatatu reke turore hazards hindi iria hitaringi waga kunywa mai hindi iria mwiri waku wi dehydrated ona ria ndagitari tuonaga ati mundu aharwo muno eragwo ucokererie na ki na mai ni uratahika cokia mai mwiri ni tugucoka thiini wa gicunje gia gatatu nigetha tuthome githomo giki iria ndona ndagitari tori fatara guka kahinda kangi tondu gikiaga ni kiagira muno kia mai tutiroi ona nginya haha hangenia ni ati giko kiria gi thiini wa miri itu kingihingurwo go tutingithie na nja tugitiaga no tuhote kumenyerera kamwitio tondu nikio kingi muno makiria gukira giko kiria tuonaga na gukunjita ati miri itu ithambagio ro ndagika tugicoka gicunjini gia gatatu ndugathi haraya. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Maria tukuhariirie inoro hwaine
For junior schools, the recommended rate is 15,043, and for senior schools, the recommended rate of capitation is 22,257. Githomo kugumirwo ni urito thutha thirikari kwa kurekereria bilioni 64 cia gugitereba. The majority of the activities are going to coalesce around roads and roads-related activities. So we expect that we are going to have activities such as expansion of drainages. Thirikari kuruguria mubango wa bilioni 5 wa kuhe andu ethĩ mawĩra kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ tiga Nairobi. Ti kwega. Nĩ kũritũ. Onjoria gũkaya nĩ thogora wa igũrũ wa kũhũra biacara bũrũri-inĩ. Na mũingĩ wa Kiambu kũruta mawoni ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Umwire atunengere mbia kana risabu igana tũkũmũraga na biacara iria ciothe cigũkũ Dubai nĩ ekũrwo nĩcio na nĩ arenda risabu ekĩre maratathi kĩrore mũbango ũcio nĩ ũgũthũkana. Wĩ mũriũ wakwa, we nĩ ndĩrenda ũnjĩre ũhoro wa ma. Ũhoro ũcio cabithĩtio haha ngathĩti-inĩ nĩ wa ma. Mami, ũhoro ũcio ti wa ma. No, andũ a mohoro matingĩcabithia ũhoro ũtarĩ ho. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ na twĩna Dr. Martin Kuria tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bata wa maĩ mwĩrĩ-inĩ na ũhoro wĩgiĩ mogwati marĩa mangĩonekana harĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũtaranyua maĩ. Ndagĩtarĩ, tũthiĩ na mbere. Thengiũ mũno Wambui. Koguo to nĩ tuona bata wa maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na gũtirĩ kĩga gĩtateithĩkaga nĩ maĩ, kana nĩ joint ciaku kana nĩ ngothi, ona kũrĩ andũ makoragwo nĩ tuonaga ũngĩaga maĩ nĩ wanjagia kuona ngothi yaku ndĩagĩrĩire wega. Nĩkĩo wonaga kana gaciarwo ũguo ngothi very smooth. Nĩ maĩ ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ tondũ wa maĩ gũkorwo me maingĩ. Koguo na ngothi yaku nĩguo ĩhote gũkorwo ĩ njega mĩhe maĩ, kĩndũ kĩa goro. So he kĩũria ndakũria ndagĩtarĩ, twĩmbũrĩki ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ waku ũrambĩrĩria kwĩĩtĩria maĩ, nĩ maĩ ũretia, ona nĩ ũraigua biũ biũ nĩ mwĩrĩ ũcio ũrakũboco wetie maĩ kana ũnyue maĩ, nĩ kuga wĩ harĩa tugaga red hazard hatĩ wĩ mũtino-inĩ wa gũkorwo atĩ rĩu mwĩrĩ nĩ gũkaya ũrakaya. Nĩ thengiũ mũno Wambui nĩ kĩũria kĩu, tondũ rĩu tũrenda tũke haha dehydration. He hĩndĩ nĩ tondũ wa kwaga kũhe mwĩrĩ waku maĩ maiganu rĩ, no ũthiĩ thĩinĩ wa stage tugaga wĩ dehydrated. Dehydrated yani ndũrĩ na maĩ maiganu. Na gũkorwo wĩ dehydrated, tarĩu mahinda marĩa ũraigua wĩ thirsty ũkaiguaga ndĩ mũng'aru piũ, tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũgeragia mũno ku-adapt hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na maĩ. Ũmenye nĩ kuga ĩyo nĩ red alert, ĩyo nĩ ta danger sign. Ĩyo nĩ ta harĩa wonaga rĩu rũri rũtune rũramenamenie gũkwĩra mwĩrĩ waku ndũrĩ na maĩ. Na ndwagĩrĩirwo nĩ gweterera mwĩrĩ waku ũkinye hau nĩguo ũkorwo ũkĩũhe maĩ. Dehydration kana kwaga maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, ta ũrĩa tũmĩtaga thĩinĩ wa thibitarĩ, ĩrehagwo nĩ maũndũ maingĩ. Ũndũ wa mbere
nĩ kwaga kũnyua maĩ maiganu toguo twagweta mũndũ ũtarĩ na mũtugo mwega wa kũnyua maĩ koguo ndarahe mwĩrĩ wake maĩ maiganu na tuga nĩ 2.5 liters na mwĩrĩ waku no ũhote ku-adapt nĩkĩo andũ maita maingĩ nĩ meheaga itũmi niĩ ndinyuaga maĩ na ndirĩ thĩna mwĩrĩ waku no wageria ku-adapt gũikara ũtarĩ na maĩ no ũguo tiguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana na ũngĩmenya tiguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hana rĩ tondũ mũthĩ nĩ tũraria ũhoro wa maĩ mũndũ ũcio angĩgeria rĩu anjie mũtugo wa kũnyuaga maĩ rita 3 o mũthenya rĩ ekũigua mwĩrĩ wake ningĩ wanjie kũhana ta ũracenjia kuga mwĩrĩ wake he kĩndũ ũragaga hau mbere ĩni nĩkĩo ũrabatara kĩndũ kĩa kerĩ andũ arĩa marutaga wĩra mũritũ na magathigina mũno gũthigina no ũte maĩ maingĩ mũno ũgĩthigina nĩkĩo gũtũteithagia gũte kiro Wambui gũte maĩ ono kũgũtigi gũteithia atĩ ũte kiro no rĩu kĩrĩa ũrabatara angĩkorwo ũrutaga wĩra wa gũthigina na andũ aitũ nĩnjũ nĩ aruti wĩra kana nĩ mũgũnda-inĩ kana nĩ mawĩra marĩkũ nyua maĩ maingĩ mwĩrĩ waku no ũtuĩke dehydrated na ũtarĩ thigino to maĩ tu ũteaga maĩ na minerals cumbĩ mũthemba wa sodium na chloride ũndũ wa gatatũ na mũno haha he ciana ũhoro wa gũtahĩka na ũhoro ũcio wa diarrhea ũkorwo ũkĩharwo tondũ na njĩra ya kĩoro kĩnene no ũte maĩ maingĩ mũno in fact thĩinĩ wa bũrũri witũ kĩndũ kĩrĩa kĩũragaga ciana mũno nĩ kĩndũ twĩtaga diarrhea gũkorwo nĩ ũratahĩka koguo mwana mũnini tuga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũmenyera mũno ũngĩona mwana agĩtahĩka maita 3 kana 5 rĩ twara mwana ũcio thĩinĩ wa thibitarĩ tondũ no atuĩke dehydrated na ciana nĩ cikuaga nĩ tondũ wa dehydration ona mũndũ mũgima tarĩu kwĩ mĩrimũ ta cholera na typhoid ona yo ngĩharwo mũno no ũte maĩ maingĩ nginya ũkorwo ũgĩkua ũndũ ũngĩ ũngĩtũma ũte maĩ mũno nĩ mũrimũ wa cukari tondũ nĩ tũĩ andũ me mũrimũ wa cukari nĩ mathugumaga mũno koguo nĩ tondũ wĩna mũrimũ ũratũma ũthugume mũno kwa mũndũ ũcio nĩ arabatara kũnyua maĩ maingĩ na hihi ũndũ wa mũico kwĩ ndawa ingĩ tũheaga andũ mathibitarĩ ũngĩnyua ndawa icio cigatũma ũthugume mũno koguo na andũ acio nao nĩ mateaga maĩ nĩ maramabatarania biũ he haha tũkwarĩtie gĩcunjĩ-inĩ kĩa mbere watwĩra atĩ mwĩrĩ ndũngĩkĩria thikũ 7 ũtarĩ na maĩ na atĩ nginya irio no tuikara thikũ 21 tũtarĩ tũrarĩa na mwĩrĩ wĩ sawa no harĩ maĩ 7 days nĩ twatwara mwĩrĩ hathara mũno makĩria njũrie atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kwĩ rĩmwe ũkoraga atĩrĩrĩ ningĩ the irony of rĩmwe medicine tondũ rĩmwe by the ngwĩciria nĩkĩo rĩmwe andũ arĩa metĩkĩtie mũno rĩ tũngĩmeta spiritualist nĩ mareganaga na science mũno no so tondũ na ithuĩ tũikarĩte haha ndagĩtarĩ to tũrĩ oro andũ rĩ tweherie gĩthomo kando rĩmwe ũhoro ũgima mwega wa mwĩrĩ no ũkũmakie ũyũ agakwĩra ndũkarĩe kĩna ũyũ ũngĩ nake agakwĩra ikona tarĩu nginya ũhoro wĩgiĩ maĩ ugakora he mũndũ gũkwĩra atĩrĩrĩ hĩ tiga kũnyua maĩ maingĩ 1 2 3 4 yani nĩ hakoragwo na gathiũrũrĩ na tũndũ tũingĩ mũno makĩria atĩ ũngĩthikĩrĩria oro theory ya mũndũ nginya no ũtukanĩrwo mũno makĩria so naona nĩ ngoria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ fine mwĩrĩ hita rĩngĩ no ikara 7 days ũtarĩ maĩ or even that one day naho haha hangĩ watwĩra atĩrĩrĩ oro ndagĩka na oro mũthenya mwĩrĩ witũ nĩ ũthambagia mwĩrĩ witũ nĩ ĩthambagia mũno na ĩkahũthĩra maĩ maingĩ mũno makĩria haha twakĩmĩtwara up to 7 days rĩ nĩ kuga mwĩrĩ ndũngĩringĩka nĩ kuga hita rĩngĩ mwĩrĩ ndũgũthiĩ into a shock tondũ mũndũ nĩ agire maĩ tondũ angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena cholera mũrimũ wa gatema na hĩndĩ ĩrĩa ningĩ mũndũ ena ũhoro wĩgiĩ gũtahĩka ona gũtahĩka tu nĩ ũiguaga na ũgakora he mũndũ hita rĩngĩ nginya amwe ũkoraga mũndũ nĩ aringĩka kana athiĩ into a shock nĩ ũndũ wa kwaga maĩ maya irony ĩno nayo atĩa haha thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu na Wambui nĩ ngwenda tũnyite wega tugire atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku no wĩikare thikũ 7 ũtarĩ maĩ ũtarĩ na maĩ
haha ni survival. Uyu ni mundu uigitwo kundu aitha ni kuherithio kana wi kundu atangiona mai, koguo mwiri wake ungihota guikara kahinda kaigana atanakua. Togua the maximum ni 7 days. Ko tutinauga ati ni thiku iria wagwo ni guikara. Andu matuthikirie wega utekunywa mai. Ni twa insist mai magirirwo ni kunywo o muthenya. O muthenya uyu ri, this is the worst case scenario kundu utarona mai. Na kidya tukwenda kuonania ni ati mwiri waku ni wona wathio thiku nini na waremwo ni guthie na mbere ni tondu wa kwaga mai. No irio ni waikaranga muno ungigakorwo ukiremwo ni guthiaga, kuonania fata wa mai. Tumwiri utekuheo mai pio of any type wahota only go sustain for a period of 7 days average. Na heka undu rauga tuti no tondu spiritualism na science rimwe kwi maundu tugiuga outside na tutinauga 7 is a number theoretical. 7 ni average. No cikire no cinyihe kuringana ta mwana wendangihota guikara ihinda riu rinene uguo mwiri wake utari na mai pio. Turariririo horo wa an average number uria kuri. No riu wambui heka undu haha turagirwo ni kunyita wega gakoni horo wa mai. Na mai ri tuga wa gia dehydration he njira iria mwiri waku ungite mai na ruo kumenya atia dalili cia dehydration tiga thirst. Kwi dalili ingi mahinda maria mwiri wa mundu tari na mai ri he maundu wonanagia. Tariu ngothi yaku nuonaga ni anjagia gukorwo dry. Ukona ngothi yaku ni anjagia gukorwo dry tondu kiria kihotaga kumiiga njigo wego ni uga nyama njigo kiria kihotaga kuiga mwiri ngothi yo yaku njega ri ni mai. Kindu gia kiri ni ukoraga ni wanjia taru tukirora andu thibitari ni ukuona nginya mundu ucio mucous membrane ciake kanua na ki ni urona nikarakunia mundu ni ndari na mai maiganu. Mathugumo maku no makwire muno uhoro wa mai maria kana mwiri waku wina mai maiganu. Mathugumo magwo ni gukorwo merangi wa mai uria mahana. Kwa hida wajia kuona mathugumo maku majia kugia rangi wa brown, wajia kuona mathugumo maku ni majiria gutuika dark yellow, ona ni mahana rimwe ugikira rucini ona mena ndiye na ikoyo ni mana ni uraigua ta kuashwa makiumari ni kuria mai me manini muno thini wa mwiri wa mundu. Ko icio ni signs cia dehydration. Na riu toro dehydration zitamu kire wagirirwo ndwagirwo ni kureka mwiri waku kinye stage iyo. Tuga tondu andu aingi itu me kundu ungihota ku access mai ri he mwiri waku mai ori ungihota niguo ndugakore stages ino. Tugire kwaga mai ni gutuma mundu anoge maita maingi ugatinda ukirio ni mutwe kuri andu matura mathumburo ni kurio ni mutwe especially atumia. Na ndaramenya thina ni kwaga kuhe mwiri wake mai na ngikara kinyuaga mai maita maingi ni gukora hydration ni guteithia meciria make gukorwo me alert. Guikaraga na minoga maita maingi, guikaraga kiguaga guthiururuka dizziness, maundu macio na ni tondu wa kwaga mai maingi. Koguo turathaitha andu aitu rekei tukie na uhoro ucio wa kunywa mai tondu mai ona ni mateithagia muno thiini wa kindu gitagwo weight loss. Ungi nyua mai maingi ni mateithagia mwiri waku ukorwo ukiruta maguta wa mwiri. Koguo riu no taru tungiambiriria tha icio ungienda tunyuage uturie 2.5 ungihota 3 mai lita 3 the best lita 3 o muthenya. Na kwina toni ugwetire kwina thiku ici ni tondu wa maundu maria mekuo maingi kuri na andu ingi muno mararutana maundu maingi muno makonie mai
nä rä wagwo nä kåkorwo å kä nyua maä tä kana wagwo nä kåkorwo å kä nyua maä mahiå nä o megå gå teithia gå te kwĩna nyamũ ciĩtagwo nyingĩ cikorie maĩ reke rũmĩra tu ũhoro ũrĩa wĩho wa kũhe mwĩrĩ waku maĩ simbu tondũ o mũndũ nĩ aragĩũka na akageria gũkũruta maũndũ make makorie maĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ mahiũ ũmanyue rũcinĩ tene ũngĩnyua maĩ ndũkarĩe kĩndũ nyue maĩ nda yaku ĩtarĩ ũcio scientifically bata nĩ ũnyue maĩ maku ũtarĩte kana warĩkia kũrĩa the quantity ti rĩrĩa ũkũnyua maĩ kana ũrĩa ũkũmanyua kĩna bata bata nĩ gĩthimi kĩa maĩ maiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ waku 2.5 nĩ ngirathi cigana oro mũthenya tuga Wambui ngirathi ĩmwe rĩ standard ĩkoragwo ya 200 ml na nĩ kũrĩ iria cia 400 kũĩgĩkorwo nĩ ya 400 ml nĩguo hote gũkinyia lita 2.5 400 nĩ ngirathi 5 tu koguo nĩguo kinyie 3 liters rĩ nĩ ngirathi 6 no tondũ nyingĩ ngirathi nĩ cia 200 250 nĩkĩo onaga tũkĩra andũ manyue kana gĩkombe kĩrĩa standard kĩa mũndũ mũgima gĩa cai maita maingĩ korwo gĩkĩa 200 ml koguo ũngĩnyua maita 8 kana ngirathi ikombe kana ngirathi 8 nginya 10 rĩ nĩ kũhota gũkinyia maĩ marĩa magĩrĩire koguo ngirathi 8 nĩ njega nginya 10 oro mũthenya koguo ithabu rĩa harĩa twĩragwo 8 glasses per day tũtiũrĩte mũno so ĩtĩkĩra tũcoke oro rĩu wona twarĩkia kwamũkĩra gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ wa mbere gĩcunjĩ kĩa 60 nginyagia 70 harĩ igana 60 to 70% kĩa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ maĩ matheri thikũ iria nyingĩ mũno mũndũ angĩhota gũikara atakũnyua maĩ nĩ thikũ 7 maĩ nĩ mateithagia kũruta gĩko mwĩrĩ-inĩ gũthondeka thakame na kũiganania ũrugarĩ mwagĩrĩru mwĩrĩ-inĩ athuri nĩo mabatiĩ kũnyua maĩ maingĩ mũno kũrĩ atumia nĩ amu nĩ makoragwo na activities nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ no ningĩ maĩ marĩa manini mũndũ mũgima agĩrĩire nĩ kũnyua nĩ lita 2.5 oro mũthenya nĩcio 2.5 liters ndagĩtarĩ ntwarĩkia ndĩ kana hena kaũndũ ũngĩenda gũtũtara ũgĩthiĩ na nĩgetha ũcoke tũririkanie kũrĩa tũngĩgũkora niĩ ũrĩa ingĩenda kũririkania andũ na mũno andũ arĩa ngwenda kwarĩria nĩ arũme na andũ arĩa akũrũ tũgerie tũmathĩna tũingĩ tũrakora andũ especially makũra tondũ mũndũ wakũra nĩ aremagwo nĩ kũgĩa na nyota tũgerie kũnyua maĩ maingĩ nĩguo tũkũhota gũtũma mĩĩrĩ itũ ĩhote kũruta wĩra na njĩra yagĩrĩire harĩa andũ mangĩngora nĩ Karen Hospital kũrĩa kũrĩa Karen Hospital ũngĩũka kũu nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkũrigita ngatho cia mwanya Dr. Martin wacoka kũu tũgeithanĩrie sana na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩra gĩkĩ gĩothe watũhe na athuri nĩ mwaigua hau mwerwo mũnyuage maĩ nginya ona gũtũkĩra na inyuĩ nĩ inyuĩ ili hali mũtendete na ithuĩ twatigĩrwo twĩrwo ngirathi 10 nginya 8 oro mũthenya nĩ njega atĩ mũtu ũcio tũturaga tũgateng'erera tũtawa na kũnoga kũu kũingĩ no kũrehwo na kana no kũnyihe angĩkorwo hita rĩngĩ nĩtũgwĩtĩkĩra kũnyua maĩ makĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo ona nginya gĩthomo gĩkĩ wamũkagĩra no kĩrathimo kĩnene nĩgetha ũkahota kũmenya ũrĩa kũiga mwĩrĩ waku nĩgetha mwĩrĩ waku naguo wamũkĩra gĩthomo wa ũtungata ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ ũtonga wĩ naguo ũgacokeria Ngai ngatho bye bye
urigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722887596. Njĩtagwo Beatrice Gatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ ndonire mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini, ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Akorwo nĩwe wĩna rĩa ikora kwagĩrĩire, ũrenda kwĩingĩria thĩna-inĩ nĩkĩ ũrenda kotaramenya nini mũtumia wa Kimemia? Why is you called my husband? What is you wanted? Irio to gĩtheri. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharĩirie Inooro hwainĩ. For junior schools, the recommended rate is 15,043, and for senior schools, the recommended rate of capitation is 22,257. Gĩthomo kũgũmĩrwo nĩ ũritũ thutha thirikari kwaga kũrekereria bilioni 64 cia gũgĩtereba. The majority of the activities are going to coalesce around roads and roads-related activities. So we expect that we are going to have activities such as expansion of drainages. Thirikari kũrugũria mũbango wa bilioni 5 wa kũhe andũ ethĩ mawĩra kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ tiga Nairobi. Ti kwega. Nĩ kũritũ. Onjoria gũkaya nĩ thogora wa igũrũ wa kũhũra biacara bũrũri-inĩ. Na mũingĩ wa Kiambu kũruta mawoni ndereti-inĩ ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Tarĩki na 5 mweri wa gatandatũ tũgũcokeria ngatho cia mwanyota mũtugo nĩ gũtũcagũra na gũtũhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ. Liz Wangari nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko ĩtagwo mũriũki wa mũcoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo.
Andũ arĩa nĩmakuĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩro ĩrĩa ĩrekwĩrwo nĩ andũ rĩrĩ itũra-inĩ rĩa Matigari mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia. Tharĩkĩro-inĩ ĩno nyũmba ciganona nĩ icinĩtwo, andũ angĩ magatigwo matarĩ na ũikaro, mũingĩ ũgĩkaĩra honge cia ũgitĩri cioe makinya ma naihenya ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kũringana na aikari a itũra rĩa Matigari Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, gĩcanjama kĩreyumĩririe hĩndĩ ĩrĩa anake erĩ marakinyire itũra rĩrĩ kũgũra mũgũka kuma kũrĩ muonjori ũmwe wa itũra rĩrĩ. Wakakuja wakanibishia na mimi nikawafungulia, lakini walikuja wakiwa wamewaka. Wapenye wanakuja walikuwa wanakuja wakiwa wanagombana. Sasa kenye walikuwa wanataka kwa mimi nikamwambia kenye mgoka mwenyewe sina, imeisha. Alafu story venye nilikuwa nasikia wakiwa wanapiga kelele nikamwambia watoke nje, juu mimi sitaki kelele ya mtu yeyote. Kũringana na mwendi ũyũ, anake eri marokire magicongoiranaga na marathio makigucanagia, makioneka ta hari ũndũ mataraiguithanagĩria. Venye walitoka nje tukasikia bado tu wanagombana, bangu akasikia sauti ya watu wakigombana kwa nje. Akakimbia, venye alikimbia akakuta watu tayari wameshashikana. Venye anataka kuwagawa hivi wakagonga msee. Sasa mimi nikasikia sauti ya nini? Ya msee akiwa anapiga kelele. Mimi kutoka nje kutaka kukuta hivi wakaniekelea mimi rungu hapa kwa kichwa. Wakati mwenye nyumba mwenye alikuwa anauza mkoka kuamka kuwagawa akapiga huyo mama. Na rucinĩ rũrĩa rũrarũmĩrĩire ũmwe wa anake aya arakorirwo oragĩtwo. Ilipofika asubuhi wale jamii wakakuja, na saa hiyo askari akakuja kama mwendo wa saa 1:30 hivi. Wakakuta huyo mtu akiwa ameshaaga kweli. Na kuona mwĩrĩ wake ũrerĩkana ũrarĩ hakuhĩ na mũciĩ kwa mũndũ wa rũrĩrĩ rũngĩ, andũ a rũrĩrĩ rwa mwanake ũyũ maroka na maratharĩkĩra mũciĩ ũcio na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe. Hapo ndiye alidungwa mkuki, kapigwa kisu mpaka kijana akaaga. Huyo ndiye alikuwa tegemeo ya familia yangu. Niko na mtoto hata ako secondary na wengine wako primary. Kuna watoto 4. Naomba tu niangalie, nyumba imechomwa, kila kitu, hakuna mbuzi imeenda. Ngũĩ ici iracũngĩrĩirie ũici mũnene, ũthũkangia wa indo na mĩciĩ gũcinwo, na arĩa maretharire rĩu mambĩte kambĩ kanitha-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Rumuruti ĩrĩa ĩrĩ kilomita 15 kuma itũra rĩrĩ rĩa Matigari. Akachoma manyumba hapo, akiendelea kuchoma hizo manyumba, akachoma pikipiki 2 imeteketea. Kwa hivyo serikali ashughulikie wasasi, hiyo mali yote ambalo imeibwa iweze kurikafwa na kurudishwa yote. Hao watu wamekuwa displaced kutoka kwa ile makao ambao wamenunua. Hao watu wako na hatimiliki ya hizo mashamba. Hapo ni kwao na wamenunua, na wanastahili kulindwa pamoja na mali yao. OCPD wa Rumuruti Francis Ing'ang'a augĩte nĩ marethana na ũrĩa ũrarĩ na mwanake ũyũ nĩguo amateithĩrĩrie gũkũrana kĩhumo kĩa ngucanio ĩyo, gũkũ akĩranĩra gũcokereria kwa ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Wangari nĩ riboti hiyo. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro hamwe na gĩkundi kĩa Okoa Uchumi nĩo Aisha ikuhĩ kũregana na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ rĩa kũhe rũtha rũhonge rwa KRA kũgũria thiri cia kĩwonjoria harĩ maũndũ megiĩ a Kenya ta ũrĩa KRA ĩngĩenda. Ndĩndĩ augĩte kũrĩ na mawatho magathĩkĩtwo ma kũgitĩra thiri cia a Kenya, ũguo KRA yagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra wa ũngania wa magoti gũtarĩ gũthuthuria a Kenya, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Mwangi wa Maina ena riboti ĩno na njĩra ndikĩro. Hamwe na mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩ gũteanĩria gĩcunjĩ kĩa 59A kamũhari ka 1B ka mĩtaratara ya ũngania wa magoti karĩa gathanĩte komishona wa KRA ndagĩrĩirwo nĩ gwatha mũndũ ahithũrie kana agane na KRA thiri cia wonjoria kana maũndũ ma thiri megiĩ mũndũ marĩa biacara ingĩkorwo ciũĩ igũrũ rĩa customer ciao. Rĩendekithia rĩrĩ rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene nĩ atongoria na ikundi itiganĩte, makiuga ti wĩra wa KRA gũthuthuragia a Kenya na gũtonyerera maũndũ matamakoniĩ. Kazi ya KRA inalinda mabiashara na kazi yake ni kuokota kodi kwa sababu nchi itaenda mbele, lakini hawezi pewa ruhusa ati sasa watakuwa wanachunguza Mkenya kila kitu ambaye anafanya. They must have limits. Every institution of government to have limit
within their mandate. Mubuge Dede Nyoro na uria urari muikariri gitwa wa kamiti ya budget bunge-ini oigite ni mahitia kwagarara mawatho maria magathikitwo ma kugitira thiri cia kiwonjoria na maundu ma mwanya makonia a Kenya maria mari rungu rwa biashara itiganite. Ningeuliza, even when we are doing policies around institutions, tutisifanye ile ina favor sisi katika siasa yetu ya hiyo wakati. Institutions like KRA, institutions kama zile zingine zote, wacha zifanye kazi yao professionally. Currently, there are laws in Kenya that protect every Kenyan when it comes to their data. We cannot afford then to open that floodgate. Ona gikundi gya gutetera a Kenya kia okoa uchumi kiugite kuri na kihu kiubeke gya gwitikiria kiare gucuthiriria thiri cia Kenya makiuga maundu ma mwanya maya guthogwo kugwa moko-ini maundu matetikiritio gwata uhotekeku wa guthoga githurano giukite. Beyond individual privacy, the political consequences are dire. With unrestricted access to vast troves of data, there is a real risk of voter targeting, political profiling, and electoral interference. Ikundi makiria ya 10 iria iheanite mawoni kuri kamiti ya kigina hamwe nacio kiama kia mawakiri ni ireganite na riandikithia riri kiuga uguo ni kwagarara watho na bunge yagirwo ni guteaniria riandikithia riu. This is an affront to the data protection principles that are enshrined in section 26 of the Data Protection Act. Hinde ya giikaro na commissioner munene wa KRA kamiti ya bunge igi kigina ni tetetie KRA kienda kumenya gitumi kio gya kwenda kuheo mahinya makiria orire kwirikanite KRA kuretwo gicuthiriria maundu mathiri ma a Kenya kuhitukira mutambo wa kwandikithia biashara wa iTax. Kuhitukira mutambo uyu KRA irerikana ni kuranaga kuria mundu ari kuria aikaraga besha iria onganagia o mweri na maundu maingi ma a Kenya mathiri. KRA yugite riandikithia riri ria hitukio uhoro uria iriunganagia ndirigayanaga na honge ingi o ciothe. Randomly we are able to access all this personal information already in your system. So if you grant the powers that you seek here, how would you guarantee Kenyans that their data will be protected if already all that data will be available online? The objective is not to open and avail data from our side to any other party, but for us to be able to acquire the data that is necessary for purposes of tax adjudication or tax assessment. Kamiti ya kigina ithiete na mbere kugania mawoni mbere ya mendekithia mawatho wa kigina matemanitio bunge-ini. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mwangi ni riboti yo nayo kamiti ya bunge igi kigina na mibango ya bururi ni ratwarithia na mbere mihango ya guthikiriria mawoni ma muingi wa kaunti ya Kiambu iguru rigi watho wa kigina wa mwaka uyu turi na toria chance Gikunga wa Kariuki anatariria ti andu ingi meyumiritie na njira nene kuruta mawoni mao iguru ria ndeto eno. Kamiti ya bunge igie kigina na bajeti iri nginya na muthenya wa kiumia tareki 8 guthikiriria mawoni ma muingi kuma kaunti 11 niguo nao macokererie mendekithia mau nginyagia aramithi aikaria kaunti ya Kiambu makiyumiria. Tutiokete Kiambu hindi wege koguo ni turathi kutwara maoni maya kuri raia kuria mari na iguru woguo hegeri tura publish geta explainer irageria ku explain kana kweretha in a simpler language maundu mare kwa niguo kugeria kweheria propaganda iria cirikuo. Ona gutuika muingi ndoneyumiria na namba nene aria maumirire maneana mendekithia mao. Record ama history taking into account what we really want, and there's evidence of that. Last year we had massive protests regarding the finance bill, so I hope this year there'll be a change. Aige marauga matina heo ihinda ria kwamba guthoma mendekithia maya maria mari ndereti-ini ino gukwangi makiuga magaga kwiyumiria kuona monaga mendekithia mao ta mataiguagwo kana gwikirirwo. Ni tondu mahianaga views ciao mawoni mao makaga kurutithio wira nikio andu ringi marega guka makaigino no ti kwenda kwao ni tondu matirutagirwo uria marenda. Muikariri giti wa kamiti ino Kuria Kimani akiuga no mendekithie hindi ingi ahariria ndereti ino magacabithia mendekithia maya makigina na thiomi iria muingi ukuyukia na unyite na ihenya.
harĩ maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda mamũrĩkwo nĩ rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA gwĩtĩkĩrio kuonaga maũndũ kĩũmbe ma mũndũ, kweherio kwa magoti makuruhaine na urimi na indo cia urimi, na andũ arĩa marĩ mawathe makĩenda igoti rĩrĩa rĩrĩhagio indo iria mahũthagĩra ciehererio magoti onacio. Kama clause ya data protection, first of all KRA story implementation na data protection, I think that's going beyond the limit. Devices kana iria a persons with disabilities mahũthagĩra ta crutches teno ciahota gũcokio rĩngĩ to exemptions nĩcikota ku raise the cost very high. Abunge nĩo magakorwo na itua rĩa mũico rĩa kũhĩtũkia ndereti ĩno kana kũregana nayo. Rita rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩgĩthema maũndũ na kweheria mũhuhu ũngĩtũma a Kenya kũrũrũngana nĩguo kuha abunge ao kwaga gũkamĩhĩtũkia. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩrĩ nginyagia na tareki 12 gũkorwo ĩcokanĩrĩirie mawoni ma mũingĩ kuma kaunti 11 gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩguo makorwo magĩteithĩrĩria harĩ gũthondeka budget ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ingĩ Gĩkunga riboti yo tũrĩ harĩ ũhoro wa budget na thũgũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ona thutha wa gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 kumana na kuongerereka kwa magoti marĩa a Kenya matetirie na njĩra nene, a Kenya no mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na ũritũ wa kũhũra biacara gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ona mendekithie ma budget ya mwaka ũyũ hamwe na mawatho kana watho wa kĩgĩna nĩ iraritũhia thogora wa kũhũra biacara. Arĩa twanĩirie nao maugĩte kuongerereka kwa magoti gũtũmĩte biacara ĩritũhe ona makĩria, makiuga thogora wa igũrũ wa marĩhi ma nyũmba na nginya magoti harĩ thũgũrĩ itiganĩte no mamwe ma maũndũ marĩa maracambicũra rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ. Ikua wa Boshi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ti kwega nĩ kũritũ. Akenya no mathiĩte na mbere kũmenereria kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na makĩria gwakinya nĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria makiorota kuongerereka kwa magoti kũrĩa kũmahinyĩrĩirie makĩria. Thaisi wa igũrũ mũno twarĩ ha kĩbaũ tene na tũrĩ ha 50 rĩu ũkona nona economy nĩ nditũ mũno. Ona mbere kwarĩ kwegega no theci nĩ kũritũ mũno, mũtũrĩre ti mwega ona hanini. Kũringana na onjoria ya kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, kuongererwo kwa magoti ma mĩgũnda nĩmo matwarĩrĩirie wonjoria kũritũha makĩria, kuona ene nyũmba nĩ mongereire marĩhi ma nyũmba, ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie aingĩ kũremwo nĩ kũrĩha marĩhi maya na kũhinga mawĩra mao. Marĩ igũrũ mũno na nyuki, na nĩ tũngĩahoya landlords mũno aya tuma nao tũmorie na gĩtĩo kono manyihanyihie matige kũingata investors. Mwena wa Nyamakima mũciĩ wa Nairobi, onjoria magĩcakaya magoti maritũ marĩa mongereirwo harĩ kũrehe mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ gũtiganĩria wonjoria na nyũmba cia biacara, makiorota thirikari nĩ kũgathĩka magoti mahithanĩtie biacara-inĩ na ũguo kũhatĩka rĩera rĩa kũhũra biacara. Import duty ũgĩcoka gũkĩgĩa na tũmagoti tũingĩ andũ mararĩhio here and there, indo cioka ĩtagwo atĩa, railway development levy, kwĩ fuel levy, kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũrĩhagio thĩinĩ wa kĩrĩa, ũkona ciathiĩ cikiongagĩrĩrwo small percentages that are no percentages icio ona cie nini. Let's say it is 1.1%. Ciongererwo mũrigo-inĩ waku igũkaga kĩndũ kĩnene mũno gĩka impact thogora wa kĩndũ kĩu. Endia irabu nao matitigĩtwo na thutha, nao magĩtetia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte agũri aingĩ nĩ mathamĩte irabu-inĩ na gwetha njohi cia raithi thutha wa kũremwo nĩ gũkinya bei ya njohi iria ikinyanĩirie ikĩro, ona makiuga magoti nĩ mamahinyĩrĩirie makĩria. Tũkoretwo tũkĩigĩrĩrwo mũrigo wa kuongererwo magoti o hĩndĩ product iria tũrendia nacio cirongererwo magoti. Rita rĩrĩ nĩ gwetha alternative, na mũno sector-inĩ cia gĩthomo twanjie gũthomithia andũ aitũ indo iria twĩ nacio gũkũ bũrũri wa Kenya iria cingĩtũma Kenya ĩkorwo na mbeca nyingĩ. Ũrĩmi ũngĩtũma Kenya ĩkorwo na mbeca nyingĩ, tũtige gũtũũra na ũrĩmi ũrĩa wa ũndũire wa ũtene. Onjoria nini nao matitigĩtwo na thutha. Nĩ maya rĩ, biacara nĩ icokete ndũngĩciringithania na last year, tondũ ta last year kũringana na thaa ici harĩa tũrĩ, wiki ĩno na ndingĩkwĩra nĩ nyendetie kĩratũ, ingĩkwĩra no ngũheririe. Marũa anga wĩke atĩa
nginya biashara yaku we mwene ona uyoka gwikio mbeca cia nyumba nduri tondu na nyumba iyo mbeca iria ndiracokia biashara ira bidi nginya merute na njo mekted na nja nigetha uhote kugira mbeca ona wethe nginya cia license na uhote kuriha nyumba na we mwene uhote kuiga so ningiuga kuringana na mutaaramu wa mathabu akiuga hari bata wa thirikari guthondeka riera ria wonjoria niguo kuhota kungania magoti kuona kuhitukira njira ino biacara ni kugacira na ni gukorwo iri na riera riega ria kuriha magoti hatari kuhatiririka. Thirikari ihote kuhe andu mwihoko na kuhe biashara mwihokori ni agirwo gutiga gucenjagia mawatho ma magoti every now and then. Ene ngari cia ukui nao makiuga ona biacara yao yerekeire kuhuka kuona ni mahinyiriirio mena yothe ihutanagia na ukui ta insurance, maguta, maguru gatagata-ini ka mangi. Mwena wa maguta nituhia turia hihinye, mwena wa thibea turia hihinye, mwena wa tairi turia hihinye, mwena wa insurance turia hihinye. Kuko magoti mena no mathi manyihanyihite na maundu maria overheads cia matatu-ini cikono cinyihanyihe. Gucia iro no tukwende kwagira muno no tuthiathie makinya maigana ona tucoke haya turakiri tondu ni guitika turaitika ongerera grafu. Mothe Kenda wa 10 ni ati ahuri biacara aya ni moritie thirikari kumarora na ritho ria tha riri thirikari yerekeire guthoma budget ya mwaka uyu kiumia twerekeire. Isi budget irathondekwo ri no nyende mariririo horo wa arimi okorwo ni irio icio ikagia raithi okorwo ni fertilizer icio okorwo ni ki ikagia raithi niguo na ithuĩ tukahota kurima na tukahota kwenderia andu. Turorerwo magoti muno maria mararihio tondu kwina magoti maingi muno mwonjoria ararihio. Tuikare thi twethe njira ingi na policy makers maciarwo ingi muno nigetha marehe policy ingi njere ire cigituma thirikari one mbia handu ha gutura tutaxago kanyamu kamwe karia gatura gataxago. Handu-ini ha Inooro TV rito riakwa ni Ikua wa Boshi. Toikire ukinya hau tukinyete ndugathenge matabu-ini na twacokereria tukumenyithia riboti iria ingi tukuhariirie. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciunganagio ihuthikaga na njira njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa solar na indo cia migunda. Ni uretha broti gukuina thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Cina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhina macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe 399,000. Broti na mugwanja tu digaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 9080 80. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go.
Muragia ni gwete Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya aca ndigwete Igwa kuri basi andu aria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou kwanja tanu na coco ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct kwajere meguka mbere ndigwo maguthondekerwo bei o broti 889 taito nacio ciirindi kamwe na warikia kuriha magakunengera yaku ni kuirige mai mekuo thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi ona mundu ungi ungienda kugura ri no kuhura thimu namba 0704 000 111 kana cera wabici-ini ya Fahari Homes haria Naivas ya Kamakis 3rd floor room number T7. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Uria urakugia we ni kuona mundu uyu ari iguru riaku Fanracha Anupama ari iguru riaku Wekirire itu today please please we kwacho muthe wageria wana ucio we Twacokereria tukumenyithia ciĩgiĩ gĩthomo. Cukuru cia mũthingi na cia secondary gũkũ bũrũri-inĩ irathambĩra iria-inĩ rĩa mathirĩ thutha wa thirikari gũkorwo ĩrĩ na thirĩ wacio wa ciringi bilioni 64 arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo. Minister Julius Ogamba augĩte mathirĩ maya maimbĩrĩirio nĩ ũndũ wa thirikari kwaga kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo cukuru nĩ thirikari ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwandĩkĩtwo wa mohoro gwĩtwo Mase Wadia wa Mũrĩithi no harĩirie riboti ĩno ya marĩa meyumĩrĩtie mbunge-inĩ ya bũrũri. Minister wa Kithomo Julius Ogamba ari mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Kithomo ugĩte thirĩ wa ciringi bilioni 64 ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa thukuru cia mũthingi na secondary nĩguo bwatereirie rũbonge rwa mathomo amu mbeca iria igayagĩrwo mathukuru itikoretwo ikirekererio ibinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kwa ibinda rĩa mĩaka 5 mĩbĩtũku. I'm seeing your proposal is to raise the capitation from 1,420, which is paltry, to another paltry figure of 2,238. Is this even going to be helpful? Will this solve the problem? Honorable Mbuya has indicated 64 billion. It could well be the correct figure. The question that we are grappling with as a ministry is, what do we do with it? But even as we are grappling with it, we are still not getting the figure that we are budgeted for from the exchequer because it's not enough. Abunge aya makiagathana Ogamba mamutindĩkĩte o mbere atĩ gĩthomo ti kĩa bure ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga amu aciari nĩo mabinyĩrĩrĩkaga kĩmũbuko kũrĩbĩra indo nyingĩ iria irabatarania ta mbeca cia igeranio na mathako. The sub-area and what have you, who runs the activities at those levels? You are telling us that you are the people who run. No, tell the country that you are lying. It is a parent who caution and who runs the activities. It's not the ministry, it's not the government. Why don't you relook on how you disburse the money? Why retain 40% at the headquarters where we have less than 10% of the population? Why don't you remain with 10% and disburse the chunk of the money down to the sub-county, county, and regional? The number of students is increasing. The figure remains the same. The disbursement continues being squeezed, not increasing at the same rate.
And that's because of the status in the economy which everybody understands. Kuringana na ministry ya kithomo thukuru ni ibeto kigina ta uria kubatie ugukiririkano riri gutigitie tamu imwe mwaka uthire thirikari irekereirie ciringi bilioni 28.8 iria ni gicunje kia 50 bare igana. The amount that is allocated for exams, internal exams, is it enough to pay for the exams that they must do on a regular basis? Because currently these exams are actually some online. And I know that head teachers are asking upwards of 100 to 300 shillings for them to go and download exams for the children to do. It is a life problem, it's a current problem, it's a problem that we are grappling with, and we hope to get a solution. Ibida-inĩ rĩrĩ thirikari ĩrarekereria ciringi 1,420 kuri o mũrutwo wa thukuru cia mũthingi o mwaka ithenya-inĩ rĩa ciringi 2,238 iria ciendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya kithomo. Rũhonge rũrũ rũgĩteta rwongererwo kĩgĩna. And the question was, thutha wa kwĩrĩkana mbeca iria igayagĩrwo mũrutwo o mwaka nĩ thirikari itiraigana nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩtie ciũria nyingĩ ona gũkĩra masokio kuri muingi ukiuria kithomo ni kiabure igana kwa igana bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV debunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Thengiũ Masi nĩ riboti ĩyo. Tũkũmenyithie ciĩgiĩ mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũramata marĩa matũrigicĩirie uria oikaine ta Climate Works uria gutambio thĩinĩ wa kaunti 46. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũguna andũ ethĩ 113 guothe bũrũri-inĩ. Itanya arĩ kũnyihia kĩgirĩko kĩa wagi wa mawĩra. Gĩtonga wa Mbũi nĩ aratarĩria. Andũ ethĩ arĩa maretha wĩra kũhetũkĩra mũbango wa thirikari wa kũramata marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa ũrananio ta Climate Works kaunti-inĩ 46 gũkũ bũrũri-inĩ rĩu mena thikũ 10 cia kwĩyandĩkithia rũrenda-inĩ rwa thirikari rwa wĩra ũyũ. Hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ na ũrĩa ũkũguna Akenya 113 kuma kaunti ciothe tiga tu kaunti ya Nairobi. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda na waki wa manyũmba Charles Hinga augĩte thirikari nĩ igĩte keheri bilioni 5 nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũyũ. The majority of the activities are going to coalesce around roads and roads-related activities. So we expect that we are going to have activities such as expansion of drainages along the roads. We are going to have even roads which are being done either from cobblestone, from cabro. Thutha wa kwĩyandĩkithia rũrenda-inĩ rũrũ, andũ ethĩ arĩa makũhetũka ngerwa-inĩ no makwamũrwo nĩ macibũ na nini ao. O famĩlĩ ĩkĩheo tubathi o ĩmwe tu nĩguo kũnina ungumania ũrĩa ũgũmagĩra macibũ hĩndĩ ya mĩbango ta ĩno. You work for 10 days, you take a break for 10 days. It's an opportunity to acquire some skill, which then would allow you to do the next available job opportunity that we continue to push as an administration. Igũrũ waguo thirikari nene nĩ ĩkanĩte atĩ nĩ ĩraingĩrĩra ũruti wa wĩra wa thirikari cia kaunti. Kwa mũhiano, arĩ gwaka thoko kũhetũkĩra igoti rĩrĩa Akenya mararengwo rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ handũ ha gwaka nyũmba ici. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Mbũi. Gĩtonga na riboti ĩyo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Nandi Hills Bernard Kithure augĩte mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wake kũhithũria ũrĩa thũgũrĩ ya ciĩga cia mwĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ wa Medihill, ũndũ ũrĩa wĩrĩga gũtumũka ica ikuhĩ thutha wa anake kuga higo ciao nĩ ciarutirwo. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, Mũmbunge Kithure augĩte raia anja wa bũrũri makoretwo makĩrĩha mũigana wa ciringi milioni 30 harĩ o higo, no arĩa marendia higo icio makinyĩragwo nĩ ciringi 500 tu. Gĩcimo Joseph nĩ aratarĩria. A very tight whip. Mũmbunge wa Nandi Hills Bernard Kithure nĩ anĩrĩire ũgitĩri wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa kũhithũria wendia wa higo na njĩra ya kũhenereria mbeũ njĩthĩ iria icokaga gũtwarwo nja wa bũrũri. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ, Kithure augĩte atĩ thibitarĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩnyitanĩra na agũri marĩ na uge mũnene kuma nja wa bũrũri na gũcũngĩrĩria makĩria ma anake 400 gwĩkora mũtego-inĩ ũyũ. There are brokers
who came while the young men are in the shopping centers relaxing in one of the evenings. And they told them there is an easy way you can make money. Kituro ugite mbere ya mbeo njithia ya gutungio wa royo mambaga gutunyo ifande ciao. The ID for Amon Kipruto Meli was taken away and it was developed for an alien ID. Mubunge yaugite thibitari makoretwo makinyitanira na aruna wanja wa bururi na kuria mogori arutaga makiria ma shiringi milioni 30 thutha ucio a Kenya aria marendia higo makarihwo thi wa shiringi milioni 1. The countries noted this, that there was an international racket of illegal organ harvesting. Aingi aria makoretwo makigura higo cia Kenya Kituro ugite ni raia a bururi wa Israel, Jerumani, Uganda gatagati ka mabũrũri mangĩ. Information was given to me by the people who are actually working in Medihill. They tracked my vehicle around Eldoret and they cornered them near Brookside. Riu kamiti ya bunge yegemaine na ugima wa mwiri ni yambikite uthuthuria wa kumurika mawoni kuma kuri muingi gwa kahinda ga thikũ 90 ciukite wegemaine na thuguri ino. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gishimo Joseph. Egio Gishimo na riboti ukogana kuitemeneria kugitira ciana iria cikaraga icagi-ini cia Witemere, Kiawara na Githĩnjĩro thiini wa gicagi kia Majengo kaunti-ini ya Nyeri. Aciari ni mathingatitwo guthuthuria na guikaraga mari maitho muno makiria kuri aria maikaranagia nao kuona no macokaga kugaruruka ciana ciao na gucigera ngero. Kana ritana riri ikitio ni commission ya uiganania bururi-ini iria genete itura-ini ria Witemere iria rikoretwo kana rikoretwo ritho-ini ria muingi ica ikuhi kurumira njuragano ya unyamu ya Tamara Kabura na gucinwo kwa muhunjia umwe agikwirwo gukorwo ahahamite kamwana kuma itura-ini riu. Riboti na njira ndikeru tuharirio ni Kamau Mwangi. Kurumirira ciiko cia magigi irithiete na mbere kwiyumira itura-ini ria Witemere gicagi-ini kinene kia Majengo tauni-ini ya Nyeri. Aciari na areria ciana ni mathingatitwo guikara mareri itho kugitira ciana iria maraikara nacio kuona iri ugwati-ini wa kwahamwo kimwiri no aria maraikara hakuhi nao. Igikia ritana riri commission ya uiganania bururi-ini iria iyukitie cira wa njuragano ya Tamara Kabura, mwana wa miaka 7 uria wakorirwo uragitwo na agathikwo rungu rwa riri nyumba-ini ya mwikuirwo munene. Yugite ciiko ici iria cionekete kuongerereka irahutia makiria family iria gutakoragwo na maithe. What we are concerned about is about families which are headed by children, whereas when the parents go to look for money and businesses, and then a child is left in charge of a family. Households which are headed by elderly, households which are headed by single parents. Giko giki kia Jumamothi hituku thikũ 5 thutha wa mwiri wa Tamara kuhithukio kuria mwikuirwo wohahami wa kamwana ka miaka 10 acinirwo ni muingi itura-ini o riu ria Witemere gukirurumura ndereti igi ugitiri wa ciana makiri icagi-ini ici. We understand there's a girl who disappeared in March and the grandmother is about 80. So she was not even in a position to report to police. She was just telling the neighbors the girl never came back home. To date, the girl has not been found. A lot of gangs are there, and as a county, we are trying to the best we can to ensure that the people who are already there, everything is, the issue of security is brought to order in that place. Mwikwiro wa njuragano ya Tamara atanyitwo gugetika thitango keri ga kiumia twerekeire commission ino igitongoria mawakiri ya mwana ucio. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, njita Kamau Mwangi. Egio Kamau na riboti yo tukiuma mwana ucio tugutware kuria kaunti-ini ya Naikuru. Andu a family na arata a Hana Waithira muiritu wa ukuru wa miaka 23 uria mwiri wake wonekire utetwo mugonda-ini wa Nyaki thiini wa kaunti ya Naikuru ni mathingatite thirikari kuhika uthuthuria wigi aria manyitire muiritu wao migwate agitwara mbeca bengi. Ritana riri rikitio hindi ya mathiko ma muiritu uyu uria no umwe wa aria mekorete hateka-ini ya uhauku wa ugitiri kaunti-ini ya Naikuru. Toria Robert Maina aratarĩria.
Nasema wewe ndio kimbilio. Kaburi-inĩ gaka ka mũingĩ ga South Cemetery itũũra-inĩ rĩa Kisulisuli gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Gũkũ nĩkuo thabarĩ ya mũthia ya Hannah Waithera Muthee ũrĩa wanyitirwo mĩgwate nĩ ekinaĩ agĩtwara kĩmanjĩka kĩa 250 bengi kuma nduka-inĩ ya M-Pesa ĩrĩa ararutaga wĩra, na thutha mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũkorwo ũrĩ mũharatĩ-inĩ wa mahiũ mũgũnda-inĩ ũmwe wa nyeki barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Njoro. Nĩ mũirĩtu wa mĩaka 25 na nĩatiga kana kanini, na gĩkuũ gĩake ti kĩa mũtino kana kũrwara, nĩ gĩkuũ gĩa kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kũragwo na akonekana arĩ mũtĩ. Nakuru twĩna kĩeha mũno nĩ tondũ wa ũhagũku wa ũgitĩri, na nĩ tũkũhoya o tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai thirikari ĩrute wĩra wayo ũrĩa wagĩrĩire wa gũtũhe ũgitĩri. Gĩkuũ kĩa Waithera nĩ gĩkuũ gĩa kana rungu rwa ciumia 2 kĩrongoreirie aruti wĩra nduka-inĩ cia M-Pesa gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũthenya wa ira igoti rĩa Naikuru rĩgĩathana mũthuri wa Waithera gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo thero thikũ 14 agĩkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ. The respondent shall be detained Nakuru Police Station for a period not exceeding 14 days from the date hereof. The investigating officer is directed to ensure all investigations are conducted expeditiously. Andũ a family na arata rĩu matigĩtwo na mwĩhoko kĩhoto kĩa Waithera nĩ gĩkwenjerwo na njĩra ĩgwete. Gũkũ maabitha ũtuĩria makĩenda gũthuthuria mbica cia CCTV barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue kuma nduka-inĩ ĩrĩa Waithera ararutaga wĩra nginyagia bengi-inĩ ĩrĩa atwaraga mbeca nĩguo cionanie harĩa anyitĩirwo mĩgwate na nĩ acio mamũnyitire. Muno taikaria Naikuru tondu mũirĩtu ũkũratuĩka anyitĩirwo mĩgwate gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru kũndũ kwĩna CCTV ingĩhota kũbuatĩrĩrwo mũno makĩria na ihote kuonania ũmwe wa maũndũ maya na amũnyiti mĩgwate nĩa. Thirikari ĩrute wĩra wayo ĩtũhe ũgitĩri tondu twĩna haki ya kũheo ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũkinyanĩire nĩ thirikari ya Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Gimono Robert nĩ riboti ũtũga kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Twamba tũikĩrie ona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũkũharĩirie. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩarũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ĩra, nĩũkĩrire mĩhaka? Niĩ ndiũĩ, nĩmũgũthire na cuma. Make it into to be please. Yeah, please. Where? Kwanja umuthi wageria wana ucio we. Tukuhitania ni undu wa kagiri, tukuhitania. Aya. Ndigitikira. Omo kagiri. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumarĩria mũrurumo wa mbere wa nduthi waigwĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo
na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa Ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩtũcokerete gũtwara iharo-inĩ kũrĩa timu ya Harambee Starlets ĩrahotereire nĩ timu ya airĩtu ya bũrũri wa Morocco yũĩkaine ta Atlas Lioness. Mũthenya wa hwaĩ magĩtandĩkwo bao 5-1. Starlets gũkinya ihinda rĩa gũikĩria maraigananĩtie hinya na bao 1-1 bao ya airĩtu wa Beldin Odemba ĩgĩkunĩkwo nĩ mũthaki Falisa Adhiambo. Rĩu airĩtu aya marongoreirie hĩmbĩtano cia Sekafa cia airĩtu iria igatabanio tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ mũciĩ wa Dar es Salaam bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Prepare for our qualifiers AFCON ya next year na believe tukirekebisha makosa mapema then kila kitu itakuwa sawa. Kwa team naweza sema tumelearn a lot kulingana na timu yetu bado tunaibuild, so wenye wamejoin team wamelearn, so itatusaidia kwa game yenye iko mbele yetu at least. Kũgĩra kwenye fara wa timu ya Faraja Didier Deschamps augĩte ona thengia squad yake gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ nguraro kĩondarita marĩ na hinya wa gwĩtiria marũrũ ma ateteri a ikombe kĩa mbĩtĩka cia mabũrũri gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya Spain ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. France ĩgũkorwo ĩtarĩ na motungata ma athaki ta defenders William Saliba, Dayot Upamecano na Jules Kounde, no ĩndĩ maratanya gũkorwo makĩhũthĩra njorua cia PSG Kylian Mbappe na Desire Du na Osman Dembele gũkorwo makĩmatha bao ngucanio-inĩ ya semi-final. Mũhotani agatukorana na Portugal thĩinĩ wa final mũthenya wa Kiumia. Mwehĩtũkĩtie ndagĩka 42 hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ o ta mũtugo mangĩũka mamũkĩra ona ciahanda thaa 3 mũthenya mũthenya wa aramithi mũthenya wa taũkĩrwo na mũthenya wa ng'ano cia nduthi. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tũcemania ithaa rĩu tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Kimenyithia Simon Ngugi Kibe nĩ atigĩte gũtuĩka mwandĩko wa Inooro TV na Inooro FM iria irĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Tũrakũmenyithia atĩ Kibe ndarĩ na hinya kana rũtha rwa gũtabania mĩhang'o o yothe ta mwandĩko wa Royal Media Services. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business.
they will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyoretha mucie uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na broti Lenchari Gardens Phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na broti Gekitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Kwa bei poa rahisi. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron. Kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na kutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Matu town, Mwaragianere, Twavika. Na leo twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thonda gikaithano tu kuma Matu town na wale cash ngiri 280 wale na installment ngiri 330 uraigira deposit ya ngiri 50 para ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. We Israeli re, sokerera Jehova Ngai waku, mehia maku nimo makugoithetie. Ambiriria kuona wendo ucio, wambiriria gucera thiina wa wendo ucio. Nyitanira na Bishop Hosea wa Hato, mena muna Jomo, o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rucini. Ngai ni areketie gututumanira, akauga atiriri, ni marekirie guthimirwo, rurigine rwatamburukirio Ngai arotugwira tha. Mwaki uthiraga ni kwaga ngu, ukai tutunganie ngu cia oma wa maandiko, o haha Inoro TV. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tariro tutwari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Dial *860*288# to get Niwega Ngai. Undu uria urakugia we ni kuona mundu uyu ari iguru riaku Fanracha. Anupama ari iguru riaku. Wekiriri tututhie please. Yeah, please. We. Kwajo muthi wageria wana ucio we. Shesheni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Mofix. Renewed Mofix, ultimate quality. Anupama ukireherwo ni Nivea Nourishing Coco.
Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Nege yakwa. Nege yakwa. Asha, nikiheo kia JK. No itherũ ndĩnarĩo, nikiheo gĩaku. Nege yakwa, rehe. हो गया कुछ मिल गया कुछ खो गया जो चाहे तुम इसे मान लो लेकिन सुनो ये जान लो हम तुम पे मरते हैं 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 हो गया कुछ मिल गया कुछ खो गया जो चाहे तुम इसे मान लो लेकिन सुनो ये जान लो हम तुम पे मरते हैं हम तुम पे मरते हैं ciheaga wagagu akacingaga kũhinga no ngue nĩ kũigua ũũru ningĩ rĩu ciahinga rĩu njũragwo nĩ gĩkeno niĩ nĩ ndĩrerirĩria kuona wendo ũrĩa ũhana rita rĩa mbere nĩ ndĩrerirĩria na njĩra nene mũno gũkorwo ngĩkuona nĩ ndĩretigĩrĩte gũkorwo ngĩkuona mĩaka mĩingĩ mũno rĩu niĩ nĩ ndĩrerirĩria gũkorwo ngĩkuona mathaa maingĩ nyone wendo ũrĩa ũkoragwo ũhana rita rĩa mbere wona twacemania nawe ngoro yakwa nĩ ikũiganĩra wow ĩno nĩ yakwa reke nyone nĩ thengio mũno gĩkĩ ti gĩaku nĩ kĩheo kĩau aca ti gĩaku rĩu we ũmenye kwaria ma rĩu nguo ĩno yo nĩ yanu nĩ njũĩ no mũgũrĩire nguo ta ĩno nĩkĩ njĩra hihi no ũkorwo wĩna mũbango wa gũkorwo ũkĩmũria aca ti ũguo werutiga ũrimũ kwaria momenya kambuni yakwa nĩheanaga nguo harĩ ikundi cia NGO no ndiramenya nĩkĩ ĩheanĩte oda ĩno ya mwanya ya nguo ya Nupama nĩ njũĩ niĩ ndingĩhota kũmũtwarĩra kĩheo gĩkĩ no nĩ haritũ we ndũkamake mũtwarĩre ndingĩhota ndũngĩtwara nĩkĩ nĩ tondũ niĩ ndirĩ na kĩhoto no ngũhe kĩhoto no ningĩ ndathika ũhorera gĩtikũmwĩra ũrĩa waneana nguo ĩyo nĩ ũrĩa ũrenda gũtuĩka boyfriend ndathika ũmenye niĩ ndigũkuohera we nĩkĩ wanjĩra wauga atĩa tacokera tiga kũngunya nĩ ndauga nĩ sorry niĩ ngugaga ũguo nĩgetha nyone kana no ũrakare we rĩu ndekia out niĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndagũtũmĩra mbica ciake
nigetha wone nguo ĩno wamũgũrĩra ũrĩa kũhana amĩkĩra. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Morphix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Morphix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. We Israeli re sokerera Jehova Ngai waku mehia maku nimo makogoithetie ambiriria kuona wendo ucio wambiriria gucera thiina wa wendo ucio nyitanira na Bishop Hosea Wahato mena muna Jomo o muthenya wa Juma kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia rucini. Ngai ni areketie gututumanira akauga atiriri ni marekirie guthimirwo rurigine rwatamburukirio nganyero tuigwira tha mwaki uthiraga ni kwaga ngu ukaitutunganie ngu cia oma wa maandiko o haha Inoro TV. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Jitagwo Edward Tungo wa Mashanga witu ni guku gwetagwo Ngurui hakuhi na Rongai na Kiserian. Ndamenyire maridadi kuhitukira TV miaka 4 mihituku. Kuiga mbeca na maridadi kundeithĩtie muno ni undu wa gukorwo kiria giothe ingikorwo ngienda kiri thiini wa plan ciakwa ni kiagagirira ni undu one andu mehokeku. Mundu ngenda kuigithia na Maridadi Investment ingimutara agie na ihinda ria guthie graduates wabici ciao na ahote kumenyana nao na guikara nao toguo njikarite miaka iyo 4. Onawe no ukenerere wega wa kwinyitithania na Maridadi Investment Cooperative tucerere kana uhure thimu 0709 888 222. Uria watua wekwo niguo urikagwo naguo utheri ni ukara njira-ini ciaku mweri-ini uyu wa gatandatu ri ciiraniro cia Ngai ikinyanire muturire-ini waku thakame ya Jesu Kristo ni tuiganite. Kiumia giki tariki 8 wetandatũ mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tuheo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinasara nginya thaa 1. Nyitanĩra na Reverend Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Don Home kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio kumwehokeku wa uigithia.
Nenyewe ni arakuhe special treatment tondu ex yake. Ingiona ni agukurekereria. Kuria komaga na kuria thiaga, that's not your problem. It is my problem. Oraraga kunigo ndirakuja. Ndukehenye uyu kaga kwa afisi ugatinda guku kanyereta mwana no igua. Kwi mundu rahurire thimu borithi aroiga we no hithite rea. Ona korwo ni horo wa mathina wira. Koguo ni maria wairi mari mu. Ngai mwathani niki kiu ki ehau ki wani uraconoka hindi ciothe we no wana riu umenye ni ndirathii kuu wina ma no ningĩ rĩu niĩ ndigũthaka ndĩna wĩra ũngĩ nĩ ũramenya tũrũgano twa wendo twambagia ta rĩu ũgũkorwo ona gaku nĩ gakwanjia we ambokire ndebika niĩ ndakwĩra ndĩrathiĩ kũu tondũ ndĩna wĩra ũngĩ wa bata no ũkorwo wĩ na ũndũ wa bata gũkĩra nu ona ũkorwo nĩ ũrekĩra meciria wĩra-inĩ waku ririkana wendo we ndakwĩra ũtige maũndũ mau na ũmenye nĩ ũrandakaria no wega niĩ ngũkĩte gũkũrehera fairo ĩno yaku niĩ ndikũmenyaga thutha wa kũruta wĩra wa consultant nĩ ngũbatara kũruta wa mũrata tareke no rĩu weno nĩ ngũtwarĩra Nupama tuonane hwaĩ-inĩ niĩ nĩ ndetigĩrĩte mahwaĩ-inĩ no ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ nja rĩa mbere hwaĩ-inĩ anu njĩkĩra meciria handũ hamwe ndĩrathiĩ kũu nĩ tondũ wa Samal niĩ nĩ njũĩ nguo ĩno yo nĩ gũthakarĩra Nupama no ũndũ ũngĩ ndĩramenya nĩ atĩ rangi ũyũ nĩ ekũwenda aca mami rĩu ũmenye atĩ niĩ ndĩrĩ ona Saritu niĩ rĩu reke njĩkĩre ĩno nĩ njũĩ nĩ kũnjagĩrĩra ũhoro wa kwagĩrĩrwo mami rĩu nĩkĩ nĩ ũhoro wa ũrĩa ũraigua wamĩkĩra nĩkĩ kĩu nĩ 5 tiga mau ũmenye ciugo icio nditũ cia gĩthũngũ niĩ ndinyitaga no nĩ ũnyitaga cia ũndũire Garba nĩ ũhoro wa Gujarati no menye rĩu ithuĩ tũkũngũagĩra na njĩra nene niĩ ndiroĩ ũguo niĩ reke rĩu ngwĩre mami we rĩu ndĩramenya thogora wa nguo ĩno wareherwo ndũrĩka na mũirĩtu o wothe wa Gujarati no ende gwĩkĩra tayo tondũ na rĩrĩa ũrathũngũtha wĩkĩrĩte wĩiguaga wega onawe wagĩrĩirwo wekĩra wĩtĩe nĩ magegania wethiĩ na mbere ithuĩ rĩu ta nĩ twambe twĩharĩrie nĩkĩ Kijal ũgwĩkĩra njerũ ũmenye yo nĩ designer kuma mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ndĩkĩraga nĩ ndakwĩrĩra we rĩu njĩtĩkia ũmenye nguo ĩno nĩyo ũgwĩkĩra ngai ĩno nĩ thaka rĩu kĩheo kĩa nguo nĩ yakwa marangi maya nĩ ta marĩa nyendete na ndiĩkĩrĩte mĩaka mĩingĩ andũ arĩa makwendete nama no nginya makamenya kĩrĩa wendete na kĩrĩa ũtendete thank you nĩ thaka mũno nĩ ona ndingĩeterera ndĩraigua kũmĩkĩra thaa ici we rĩu ũmenye no nginya ũmĩkĩre ithuĩ rĩu nĩ twĩharĩrie ona niĩ ndĩna gakuo gathaka mũno mami nginya rĩu ndũrĩ ũreharĩria ũrĩndeithia thaa cigana kwĩharĩria haiya tata Ndebika ũhana atĩa haiya nguo njerũ Ui Ngai ĩno nĩ
nĩ kĩheo kĩega mami kũringana na ũrĩa niĩ ndĩramĩona ĩno nĩ designer ĩkĩrĩ nguo ya mwanya nĩ nguo ĩni nĩ thaka mũno mami Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa-free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pose at colorful Bokap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo hari uri hatari marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory. We promise we deliver. Na tũrabatara Royco Cubes 2 tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Njĩtagwo Beatrice Gatia, thomithagia thukuru wĩtagwo Murera Primary. Ndamenyire Maridadi tondũ nĩ mekĩrĩte kĩmenyithia Facebook-inĩ. Ndathoma ngĩona nĩ andũ mena kaũndũ kega, ngĩthiĩ wabici ciao makĩndarĩria mo ũrĩa mekaga. Ũcio warĩ mwaka wa 2018, ngoretwo nao mĩaka 8. Benefit ĩrĩa nyonete na Maridadi nĩ atĩ waigithia mbeca ciaku nĩ monjorithagia mbeca icio ciaku magakũheaga kĩndũ kĩnini ndũngĩikara mũhuko ũikarĩte ũguo. Mũndũ ũngĩenda kũigithia mũno arimũ wenzangu no ndĩmere maigithie tondũ nĩ nyonete umithio na mũndũ nĩ akenaga. Onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Makajione Ngai na oti mondo wade mondo akoma kagia nekoraga mwere take makione Ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ twĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku hinya *860 *282# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũnyitogeni mũthenya ũyũ wa ndadia nĩ njũĩ andũ nĩ marĩ mathĩna
angĩ nĩ wa maru na angĩ nĩ mũgongo. Ũmũthĩ ndĩrenda tũriganĩrwo nĩ mau na tũthũngũthe. Rĩu Parek mũrĩ na Patel ndĩrenda mwĩharĩrie tondũ tũgũthũngũtha ũtukũ mũgima. Nĩ hega ithuĩ tũrakũngũĩra Ndusera mwaka wa 50 thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ, na kwoguo mũmenye ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa Jubilee twagĩrĩire gwĩkĩra kĩo maũndũ-inĩ mothe. Thũngũthai ũmũthĩ ndĩrenda ũke. Iwe ũka. Tondũ Samal na Nadine me hamwe na family. Na nĩ njũĩ Rohan ndangĩgeria gũka gũkũ tondũ twĩkuo. Mũndũ ũrĩa Samal endete mũno nĩ mami wao. Gũgũkorwo no ndĩmũgere ngero. Samal no aigue ruo mũno. Sorry tata, ndirĩ na ũru nawe. No ningĩ gwakinya nĩ maũndũ ma wendo ũthiaga ũguo. Weru ikara na ithui. Ũndũ ũrĩa wothe ũrenda gwĩka no wĩke, no ũtigĩrĩre. No ikara na ithui please. Nĩkĩ? Were nduge ũndũ? Niĩ rĩu nĩngwendete mũno. Njĩrage ũguo maingĩ. Ndirakũhitha nĩ ndaigua ũndũ mwega. Na ningĩ nĩ ndakena. Rĩu, wewe no ũndũ ũngĩ? Ũrĩkũ? Wewe mũthaka mũno. No harĩa rĩu. Ndũkamake vi. Maũndũ mothe ma Nadine nĩ ngũrora. Wamba wĩkĩre meciria haha. No nginya tũhotane kĩheo kĩa andũ arĩa mendanĩte. Mũtũrĩre nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ kũhe kĩheo gĩaku. Ndirenda kĩndũ kĩngĩ. No na kũrĩ o ũguo. Ithuĩ no nginya tũhotane. Tarora, kĩrĩa nĩ kĩheo kĩa mbeca. Ona hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo kwaria maũndũ ma wendo, ũraingĩria mbeca. Nĩkĩ we? Ithuĩ tũrĩ Gujarati. Koguo wendo witũ ũkoragwo harĩ mbeca. Ĩni mbeca. Rĩu nĩkĩ mama? Ũhoro? Sujita. Ũmũthĩ ndĩrenda ũndore. Ũmenye nĩ ndĩkĩtie kũnyua ndawa cia gũturwo nĩ maru. Wee ũgeithĩka mũno Lila. Nĩ ndageithĩka. Rĩu Shira, mena Saria, niĩ nĩ ngũmonia ũrĩa ingĩhota gwĩka. Nĩwona? Arehete icanjama mĩciĩ-inĩ itũ. Na rĩu nĩ athiĩ. Ithuĩ tũtiagĩrĩire nĩ kũmuohera. Nadine, horera. Wa wĩkare na ithuĩ. Nĩguo kwagĩrĩra. Ndũrĩ na spray ya firifiri? Nĩ hega. Horera, nĩ waigua? Gũkũ nĩ gũthaka. Nĩguo? Kaĩ mami enakũ? Nĩaroka. He kĩndũ atwarĩra mũhunjia. Acoke oke. Aya, no tũthiĩ. Ĩni, nĩ tũthiĩ. We ũroka thaa cigana? Maũndũ mothe nĩ mega. Nĩ hakuhĩ gũkinya. Nĩ jamu nene. Haya. Rĩngĩ Samara areciria atĩ nĩwe kũgera ngero. No ningĩ ahĩtĩtie mũno. We ndangĩmenya mĩbango yakwa. Ndĩrenda mwĩharĩrie. Raundi itũ ya mbere ĩgũkorwo ĩrĩ ya Goddess Darga na airĩtu aitũ hamwe na atumia nĩ megwakia matawa. Akiai matawa nĩguo twambĩrĩrie. Ndũkamake Nandu. Nĩ gũkwagĩra. Rĩu tũthiĩ. Ngari kĩanu njĩikarire ũguo. Nake mami kaĩ arĩ nakũ? Wathiĩ nakũ? Kũrora mami.
no nginya korwo ari busy na wira ni aroka we ikara haha Nivea Nourishing Cocoa. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa, now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa, now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine joe ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia buroti. Cithimetwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi ya tumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njogo. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengira title deed yaku. Kai, abuhi, na mucio ni wendo wa magegania. Na angikorwo ni ma ni unyendete uguo wothe ri. Tukinjire Fahari Homes ingimona atia. 0704 000 111. Kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis. Third floor, room number T7. Ni uretha broti gukuhi na Thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50 by 100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Cina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhi na macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe cie 399,000. Broti na mugwanja tu ndigaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 9080 80. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotional no twekaga drain. Tabarari-ini amenya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici. Ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality.
Waigua angĩkũraithĩte Kĩamako kana araikara gwa Kĩmemia nĩ mũcarĩti mũcarie Kush caria mwana ndauga ũmũcarie kagwĩte Ndeu rĩu nĩkĩ itarĩhĩtwo mũcara niĩ niĩ ndigũikara itarĩ mũcara gũkũ yetu we no mbeca citũ ũrateanga gũkũ na Lea no tahũrĩra Jose thimũ ũmwĩre andĩhe mbeca ciakwa acoke backdate mbeca iria ciothe itarĩ ndarĩhwo kuma rĩrĩa ndaumire gũkũ mũcoke mwa freeze account ciakwa ake thimũ mũre ndũe thimũ warĩri Ndũrĩa we ndũkũrĩa Ũretu ũrĩa thaa ici ũtarĩ na appetite na gũkũ nja tinda gũgĩetha rumene na nĩkĩ mũtarahe Lea sausage waratinda kĩheo sausage ciake na tũrĩte na masausage kwa Jomo na my bacon soft life Oya kwenda arĩage irio cia kawaida tondũ na no cio gũthina mbere na kũrĩa njera in fact boss menu ũmũthĩ ndĩrecirie korwo rĩrĩ noe na thubu wa mboca turekerere itu tũthiĩ please please we kwanja ũmũthĩ wageria wana ũcio we ngũkũnina na moko maya makwa Kĩmemia mũtikĩrehere Lea mwana muone areherwo mwana wake ũyũ na tinda akiuga mwana ũcio no wakĩũria na DNA nĩ ĩraumirire nĩ ĩronania atĩ mwana nĩ wa gavana boss nĩ ngwĩraga ciongo icio igĩrĩ gavana na Kĩama copyright tiga kwĩhenia Lea nĩ mũrata waku mũndũ wa kwĩhitha ihinda rĩu rĩothe haha hatirĩ mũndũ haha tiga gũtira haha ũkĩrĩrithia rore na gũkũ haiya kwari rore na gũkũ ndakari ĩno haiya we ndũranirwo nĩ boss ndũmũrore tigana nake we tigana nani we tarora boss Ate Jose ũtuĩkĩte kũigua gũkũ Jose ndauga mũrĩhe thaa ici nĩ andĩhe mbeca ciakwa thaa ici Jose nĩ ũkũrĩha now get out of my office ũthiĩ nĩ ngũthiĩ Ndehu but Ndehu kaĩ thikũ ici ũraraga kũ ndĩgũtigĩre nyũmba gĩkĩ kĩngĩ ũrenda kana ũraraga kũu wagũrĩire Lea ĩtiguo Karen kuria komaga na kuria thiaga that's not your problem it is my problem ũraraga kũ nĩguo ndĩrakũria ndũkehenie ũrĩa ũkaga gũkũ wabici ũgatinda gũkũ kajeje ta mwana no aigua ona we ndũrĩ njaragirie ta mwana in fact we nĩwe ũrabehave ta mwana ũkiuma gũcini nĩ ndakwĩrĩte ume no coka mũciĩ we tiga matharaũ Karen get out of my office ndauga ume na niĩ ndĩgũcoke toka baby ai niki amakaremwa nĩ ũtũhĩtagĩria nawe ai ni sorry niki ndagĩkinya no miesi waited eciria ndũikarĩte atĩa ni sorry baby na nginya ndũrĩ ũragĩa hinya ndiga gũkoragwo wandĩkĩtwo nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ kwandĩkĩte etagwo atĩa ũyũ etagwo mapesa mau katarĩ tha one nginya ndũrĩ na hinya gũthiĩ wĩra kũherwo tha nginya ndakorwo rĩte na nĩ njũĩ warĩa wahũna
tigo we muri iwe we tini ni mwana wendete. Na ni wendete busi wet before mwana. Mwana tini we I'm sorry. Etigo no ndagi kinyai. Mageria. Thina ni ati no nguithetie maita maingi muno. Ndungihokeka baby girl. Baby, I swear ndikwiro now. Now. Ndaguthaitha. Babe, please. Trust me. Reke tuthie. Baby, nindekire mahitia manene muno gukaguteithia Lea. Ona riu ndiragwitikia. Lea ti murata wakwa na hanini. Tondu ko ni murata wakwa ndakehithire maundu macio mothe ahithire. Baby, please, reke tuthie. Ouch! Moko maya. Nake tuthie. Hey, mapesa please, tiga. Unaniumiza. Ui mapesa uireke tuthie ndaguthaitha please. Tiga wiku gumuitigana nake. Tigana nake ba. Niĩ nĩ njomo. Niĩ nĩ hũthagĩra mũtwe. Ndirĩ mũndũ wa gũtukanio nĩ atumia. Mapesa. Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million. Na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Sahi kila mtu amejipanga na kamistress, kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu sahi. Si nilikwambia? Sio venye unafikiria. Tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu pole pole. Tembea. Surprise! Ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Baridi ikiingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa dhabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Maria tukuharĩirie inoro thaa ithatũ. For junior schools, the recommended rate is 15,043.
And for senior schools, the recommended rate of capitation is 22,257. githomo kugumirwo ni uritu thutha thirikari kwa kurekereria bilioni 64 cia gugitereba. The majority of the activities are going to coalesce around roads and roads-related activities. So we expect that we are going to have activities such as expansion of drainages. Thirikari kuruguria mubango wa bilioni 5 wa kuhe andu ethĩ mawĩra kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ tiga Nairobi. Ti kwega nĩ kũritũ. Onjoria gũkaya nĩ thogora wa igũrũ wa kũhũra biacara bũrũri-inĩ. Na thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũkũrora thogora wa kũhũra biacara ya nduthi bũrũri-inĩ. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Don't worry, it's going to be a surprise, okay? Mwenye tikagwe. Okay, what did you believe? I would never do anything to hurt you, okay? Kahara. Aya, hauru kama hauru. Tena unakere only 1 second, eh? Na tukahikuri maino mako, sawa? Alright? Promise? Uka promise. Surprise. All this is for you. Abuju. We. Kogo thire ukiohaguo. Abuju. Tareke mweno. Babe. Niki urahutia kironda. Sky me sorry. Niki urahutia. Ndio kurora kana. Tareke thi kirongarore. Uragithie rafu. Tutigũkũmiss mũno ndũgaikare ba. Ndroka sorry. Ni sawa. Ndroka. Na ndũgaikare tutiga. Ndroka. Ino bandĩjie na mathirĩ. Wathuku niwe ndirakuria atiriri urahura thimu ino niki urenda ate abokire kira nindiraria niki urenda kotara menya nini mutumia wa Kimenia. Why is you called my husband? What is you wanted? Ndirakuria atiriri niki uramuhurira niki kira nini ndiraria uramuhurira thimu niki uramuhurira uri tau koto-ini ni mutumia wake. Malea tugwika atia
ngwiciragia ndamuhe ndĩ mwana wake nĩ ekũndekereria arabu thiĩ njĩte borithi Magi gũkũ tũtireruta ona tũngiuga mbu gũtirĩ mũndũ ũngĩtũigua aya nawe nĩkĩ ũkoragwo wĩ negative ũguo Nyenyewe nĩ arakũhe special treatment tondũ wĩ ex yake ingĩona nĩ agũkũrekereria Maleno ũnjaririe ũguo Leno ũnjaririe ũguo ũkĩmenyaga ndĩkorete thĩna-inĩ wothe nĩ ũndũ waku nginya ndũngĩnjiguĩra thaa ici ndirĩ wĩra andũ matiramenya kũrĩa ndĩ arabu ũkanjaririe ũguo Magi nĩ sorry tiguo ngugaga nĩ stress ndĩnacio tondũ ndiũĩ kũrĩa mwana wakwa arĩ ndiũĩ kana e sawa ndiũĩ kana nĩ amũragĩte kana nĩ arabanga kũmũraga sawa tutige kũrĩra no mũhaka tũkorwo twĩ positive no igua Lea na no mũhaka twĩrute gũkũ tutigakue ngoro thaa ici no mũhaka tume gũkũ ende kana ndakende no mũhaka tume gũkũ no wareherwo irio ũkarĩa onokorwo nĩ turungi ũcio ndũrĩ rĩu tũkũruta hinya kwangĩkorwo nginya ndũrarĩa ithe ti ũrĩa nginya ũkorwo no mũgate ũcio ũtarĩ blueband na kĩ no igua Let's enjoy. So, Nyambu, let us cheers to us. Nyambu, what's up? What is it? Kikiru. Ũhoro ũrĩa wa Magi nĩ ũrahe stress mũno. Ona nĩ kaba ingĩathire borithi. Wangiririe nĩkĩ? Nĩ tondũ gavana he's working on that. Na najirie nĩ ena mũbango. So don't worry about it. Wĩna ma. Mũbango ũrĩkũ? Just trust me. Relax. Kedu kuna tendele Nyambu. I can give you assurance that Lea na Magi ni makuonekana. But for now, hold on. So, let's think about us. So cheers to us. I promised you something last time, Nyambu. No ririkane. Well, umuthi nikudrahikia. So, I am a man of my words, an honest man. So, I have brought it with me. Yeah. I love you so much. I love you so much. Hihi norenda gũtuĩka mũtumia wakwa tene na tene. For real? Get out here. Come. Nĩũrandanga ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrenda what is you want simple Kira kana nĩ gĩthũngũ ũtaramenya I'm talking Kikuyu I'm ask
ndirako ndagikwira atiriri we tondu utarenda ku babe babe ndakwira no unjirira icikiri urenda na muthuri wakwa ukumuragira niki yo ni thimu yakwa ndakorio kumuragira niki who is you what is you wanted if my husband Wathuku niki kiuru nawe we niki kiuru nawe we ndakwiri utige kuhurira thimu ati mwana uriku uyu tareke ndimuka mwana uriku uyu ni mwana wakwa ndugithi borithi ika kirio kwika na we wenderea kuhurira we ni nguku block no igwa block da chimu block block uyu niki kiuru nake Timon ha dynamite diamond June. Undu uria urakugia we ni kuona mundu uyu ari iguru riaku Fanracha Anupama ari iguru riaku Make it into today please please we kwanja umuthi wageria wana ucio we wehariria kwirorera tabarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi ukujite murimi wake nyitanira na Nyambura wa Kabui akeiga huraniri latrini kihitahitano-ini kia hakiri na icoka vitamin A ikoro ikuru muno thini wa maembe vitamin A rosemary niwe wamenya hihi wina kiria kirabatarania kuhotana kiheo aremi ndimerire umuthi tukire thini wa tabarira ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Boss, ni mare ari muyo. Kwe mundu rahurire thimu borithi aroiga we no hithite rea. Ona korwo ni horo wa mathina wia. Koguo ni mare wa irimu ari muyo. At least this time round tuti na mundu wa gutugia ta mukami. Atogotha maundu maitu. She's not anywhere near. Koguo ni manera futiro. Yeah, Karen fired her. Na ako ndagira mufutire ni ningirari wa mbere kumufuta. Fair and square. Anyway, let's forget about Mukami. Omuthera muthenya witu, Nyambo. Sir, you are my everything. You're everything I need. Now this time around, kagura kindu kimwe Nyambo. Ndigwitikira kindu kana mundu oke gatagati-ini gaitu. I will not allow that. Ni thaka muno. No ti thaka gukira. Riu thutha ucio ni uhikikana niki? Urenda uhiki uhana atia? Urenda uhiki uhana atia? We amba unjire. Urenda mibango iriku utanambia gu propose? Kwa rĩo aramanyithia abangĩte ũhoro ũcio niĩ bata wakwa rĩ o tũcokanwo. Koguo ndũrenda gwĩka ũhiki wa kanitha? I don't know. Ũrauga ũguo nĩ ũndũ ũrĩa gwathire na mbere hĩtũkagia? ta imagine uyu ati mutumia akahurira thimu ati ndimuhe mwana
Kimemia urenda kugia mwana riu na wathuku. Kimemia niwe. Ni. Jere na kiatia babe. Mwana uriku. Ni mwana uriku riu kumuhe mwana atia. Mwana uriku riu. Tukina mwana nawe. Na niki utari wajira ni arenda mwana. Ndienda ukuhe stress. Nona. Stress dikaje ki? Aya ni akena. Ni ndakigia stress. Na kwenda gukanio niguo ndakwira ni ndaguthukiria muci wakwa. Tiga kurakara. Ndajui tani tuthi tukamukore na babe riu ini urokire na ihenya ta mundu utari na nda riu tarori mundu wina nda teno ndagirwo kurugama na ihenya uguo na nikio ndakwira ndiendaga ugie stress nie ndi haha mbere mwana uyu tari wakwa na ndakwirire itiguo buju baby ka baby buju itiguo kwaria horo wa manyambu ndarikana na kwathie na mbere muthenya ucio nä nduragwo må no nä ngoro yakwa. It really pains me, yeah? A lot. Sorry. Na nä this time round nitenda twike maundu manene, yeah? I want us to have something small, kaundu intimate, hata ina maundu maingi kana andu aingi. That's what I want. You know what really matters ni ati nyambu ni twenda ile ni nawe. We love each other. I love you so much and you love me as well. Kwa no tukiatirire tukio hiki kwa AG. Unaona? Alafu after how we go to honeymoon. Yeah, besides oiki no adwere. Oiki twagirite. Kwa AG. Yeah, kwa AG. But that is if you're okay with it. Yeah, that is if you're okay with it. Oko horo ndo okenia digira wega kitu okay nyamu. Okay. Ekaterere, just think about it. Think about it. Ojira. Sawa. Yeah? Changamka. Think about it. We nwe mwikuru ya munene cira-ini uyu. Akorwo nwe wina ria ikora kwagirire. Urenda kuingiria thina-ini niki? Thaici borithi marathondeka search warrant. Kai wewe mwena uriku? We mwena wa borithi kana wa mundu uria kuhea mbeca nyingi muno gukira kamucara kau gaku? Ona mona warrant no nginya mateithia thaa. Atia na tini munene wa cira uyu. Urenda mbeca cigana udiri na borithi icio? Boss, ti horo wa mbeca. Ta wira wakwa gukorwo wi at risk. Boss, oithite reko nigetha borithi acio ndimateithie mbau matigathie mwena uria ri eko umuhithite ku? Now you are talking. Tawe kanore ndo makoene gwongoro ehana. Na wendo warata ne wendo wama
Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia 100% kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no muhaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marehi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njira njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa sola na indo cia migunda. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitucreated a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni erugamia muturire-ini. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩtũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana utohorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitanĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Ira nyokerire mehaka niĩ ndiũĩ nĩ mũgũthire na cuma. Make it into to be please. Yeah, please. We kwaja umuthi wageria wana ucio we tukuhitania ni undu wa kagiri tukuhitania aya ndigitikira no kagiri Ceceni ya Inoro TV.
maria tukuhariirie Inoro thaa ithatu. For junior schools, the recommended rate is 15,043, and for senior schools, the recommended rate of capitation is 22,257. Githomo kugumirwo ni uritu thutha thirikari kwa kurekereria bilioni 64 cia gugitereba. The majority of the activities are going to coalesce around roads and roads-related activities. So we expect that we are going to have activities such as expansion of drainages. Thirikari kuruguria mubango wa bilioni 5 wa kuhe andu ethĩ mawĩra kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ tiga Nairobi. Ti kwega nĩ kũritũ. Onjoria gũkaya nĩ thogora wa igũrũ wa kũhũra biacara bũrũri-inĩ. Na thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũkũrora thogora wa kũhũra biacara ya nduthi bũrũri-inĩ. Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ rĩrĩ ciekĩire kwĩhanda thaa ithatũ cia ũtukũ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire no ta mũtugo mũthĩ mũthenya wa aramithi tũrĩ na taũkĩrwo mũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra bajeti ya mwaka ũyũ rĩrĩa bajeti yagwetwo ririkana gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca iria ikoragwo rĩ thĩinĩ wa bajeti ikoragwo ciumĩte harĩ igoti rĩrĩa niĩ nawe tũrĩhaga rĩkĩũnganio nĩ rũhonge rwa ũngania wa igoti rwa KRA. Nĩ tũkũrora magoti na mahũthĩro ũrĩa maikaire. Ningĩ Julius Karĩithi wa Mũnene o ta mũtugo nake arĩ na tabarĩra ya ng'ano cia nduthi njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũrĩ hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko mbere ya tũkinyĩte harĩ riboti icio cia mwanya amba tũkũmenyithia marĩa mangĩ mahanĩkĩte tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Naroko. Andũ atatũ nĩ marerĩkana gũkorwo makuĩte thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi ngucanio-inĩ ya mũgũnda itũũra-inĩ rĩa Lorukuk mwena wa Ngama Mara thĩinĩ wa kaunti ya Naroko. Andũ angĩ mũgwanja nao mena nguraro cia rithathi kũrũmĩrĩra ndũgamo ĩno na arĩa mateng'eretio thibitarĩ nĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani gĩcigo-inĩ kĩu. Kũrerĩkana atĩ arĩa makinyĩtio thibitarĩ kwamũkĩra ũrigitani marĩ na nguraro cia rithathi gĩthũri na nginya magũrũ. Ngucanio ya mũgũnda ũyũ nĩ ĩkoretwo kuo kwa ihinda na no gũkoretwo na ngucanio ĩgiĩ mũhaka wa mũgũnda ũyũ na rũnyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara. Arĩa monire ũrĩa gũthire na mbere marauga atĩ gĩkundi kĩa Nyanake kĩgeririe kũingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩna ngucanio no maabitha a borithi mamagirie kũingĩra na nĩrĩo ngahĩha itumũkire na kwagĩa na ikuũ icio. We don't know what this government want from us, and the land called Orkurugi is our land. Sijui shida ya serikali ni nini? What is the problem with the government? What is the problem with the county commissioner? With the commissioner? What is the problem? Why are you shooting our people? Look, our people are lying on bed. Just innocent souls here. They have shot. Look here. They have shot them. What is happening in this land? Riboti tũkũmenyithia marĩa megũtambarũka kana mekumana na gĩcanjama kĩu kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ikuũ tũkũmenyithia ciĩgiĩ gĩthomo rĩu. Cukuru cia mũthingi na nginya cia sekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ irethambĩra iria-inĩ rĩa mathirĩ thutha wa thirikari gũkorwo ĩrĩ na thirĩ wacio wa ciringi bilioni 64. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo, Minister Julius Ogamba augĩte mathirĩ maya maimbĩte ũguo nĩ ũndũ wa thirikari kwa gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩgagĩra cukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Minister wa Kithomo Julius Ogamba arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Kithomo ugĩte thirĩ wa ciringi bilioni 64 ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa thukuru cia mũthingi na sekondarĩ nĩguo bwatereirie rũbonge rwa mathomo amu mbeca iria igayagĩrwo mathukuru itikoretwo ikĩrekererio ibinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kwa ibinda rĩa mĩaka 5 mĩbĩtũku. I'm seeing a proposal is to raise a capitation from 1,420, which is paltry, to another paltry figure of 2,238. Is this even going to be helpful? Will this solve the problem? Honorable Mbui has indicated 64 billion. It could well be the correct figure. The question that we are grappling with as a ministry is
what do we do with it? But even as we are grappling with it, we are still not getting the figure that we are budgeted for from the exchequer because it's not enough. Abunge aya makiagathana Ogamba mamutindikite au mbere ati kithomo ti kiabure ta uria thirikari ikoretwe ikiuga amu aciari nio mabinyererekaga kimubuko kuribira indo nyingi iria irabatarania ta mbeca cia igeranio na mathako. The sub-area and what have you, who runs the activities at those levels? You are telling us that you are the people who run. No, tell the country that you are lying. It is a parent who caution and who runs the activities. It's not the ministry, it's not the government. Why don't you relook on how you disburse the money? Why retain 40% at the headquarters where we have less than 10% of the population? Why don't you remain with 10% and disburse the junk of the money down to the sub-county, county, and regional? The number of students is increasing. The figure remains the same. The disbursement continues being squeezed, not increasing at the same rate. And that's because of the status in the economy, which everybody understands. Kuringana na ministry ya kithomo thukuru ni ibeto kigina ta uria kubatie ugukiririkano riri gutigitie tamu imwe mwaka uthire thirikari irekereirie ciringi bilioni 28.8 iria ni gicunje kia 50 bari igana. The amount that is allocated for exams, internal exams, is it enough to pay for the exams that they must do on a regular basis? Because currently these exams are actually some online. And I know that head teachers are asking upwards of 100 to 300 shillings for them to go and download exams for the children to do. It is a life problem, it's a current problem, it's a problem that we are grappling with, and we hope to get a solution. Ibida-inĩ rĩrĩ thirikari ĩrarekereria ciringi 1,420 kuri o mũrutwo wa thukuru cia mũthingi o mwaka ithenya-inĩ rĩa ciringi 2,238 iria ciendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya kithomo. Rũhonge rũrũ rũgĩteta rwongerero kĩgĩna. And the question was, thutha wa kwĩrĩkana mbeca iria igayagĩrwo mũrutwo o mwaka nĩ thirikari itiraigana nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩtie ciũria nyingĩ ona gũkĩra macokio kũrĩ mũingĩ ũkĩũria kithomo nĩ kĩabure igana kwa igana bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Tukumanyithia riboti iria ihutanitie na uthondeki kana uharĩria wa bajeti uria ũrathiĩ na mbere. Mũmbunge wa Kĩharo Ndĩndĩ Nyoro hamwe na gĩkundi kĩa Okoa Uchumi nĩo aica ikuhĩ kũregana na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ rĩa kũhe rũtha rũhonge rwa KRA kũguũria thiri cia onjoria na maũndũ megiĩ a Kenya ta ũrĩa KRA ĩngĩenda. Ndĩndĩ augĩte kũrĩ na mawatho magathĩkĩtwo ma kũgitĩra thiri cia a Kenya, ũguo KRA yagĩrĩirwo kũruta wĩra wa kũngania magoti gũtarĩ gũthuthuria a Kenya mũgarũ na watho. Mwangi wa Maina nĩwe na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. We will be able to provide. Hamwe na mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩ gũteanĩria gĩcunjĩ kĩa 59A kamuharika 1B ka mĩtaratara ya ũngania wa magoti karĩa gathanĩte komishona wa KRA ndagĩrĩirwo nĩ gwatha mũndũ ahithũrie kana agane na KRA thiri cia wonjoria kana maũndũ ma thiri megiĩ mũndũ marĩa biacara ingĩkorwo ciũĩ igũrũ rĩa customer ciao. Rĩendekithia rĩrĩ rĩthiĩte na mbere na gũtũngio ũregani mũnene nĩ atongoria na ikundi itiganĩte makiuga ti wĩra wa KRA gũthuthuragia a Kenya na gũtonyerera maũndũ matamakoniĩ. Kazi ya KRA inalinda mabiashara na kazi yake ni kuokota kodi kwa sababu nchi itaenda mbele, lakini hawezi pewa ruhusa ati sasa watakuwa wanachukuza Mkenya kila kitu ambaye anafanya. They must have limits. Every institution of government to have limit within their mandate. Mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ oigĩte nĩ mahĩtia kwagarara mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũgitĩra thiri cia kĩwonjoria na maũndũ ma mwanya makoniĩ a Kenya marĩa marĩ rungu rwa biacara itiganĩte. Ningeuliza, even when you are doing policies around institutions, tusifanye ile ina favor sisi katika siasa yetu ya hiyo wakati. Institutions like KRA
institutions kama zile zingine zote wacha zifanye kazi yao professionally. Currently there are laws in Kenya that protect every Kenyan when it comes to their data. We cannot afford then to open that floodgate. Ona gikundi gya gutetera a Kenya kia okoa uchumi kiugete kuri na kihu kiubeke gya gwetekiria kiare gucuthiriria thiri cia Kenya makiuga maundu ma mwanya maya guthogwo kugwa moko-ini maundu matetikiritio gwata uhotekeku wa guthoga githurano giukite. Beyond individual privacy, the political consequences are dire. With unrestricted access to vast troves of data, there is a real risk of voter targeting, political profiling, and electoral interference. Ikundi makiria ya 10 iria iheanite mawoni kuri kamiti ya kigina hamwe nacio kiama kia mawakiri ni ireganite na riandikithia riri kiuga uguo ni kwagarara watho na bunge agirwo ni guteaniria riandikithia riu. This is an affront to the data protection principles that are enshrined in section 26 of the Data Protection Act. Hinde ya giikaro na komishona munene wa KRA kamiti ya bunge igie kigina ni tetetie KRA kienda kumenya gitumi kio gya kwenda kuheo mahinya makiria orire kwirikanite KRA kuretwo gicuthiriria maundu mathiri ma a Kenya kuhitukira mutambo wa kwandikithia biashara wa iTax. Kuhitukira mutambo uyu KRA irerikana ni kuranaga kuria mundu ari kuria aikaraga besha iria onganagia o mweri na maundu maingi ma a Kenya mathiri. KRA yugite riandikithia riri ria hetukio uhoro uria irionganagia ndiriganaga na honge ingi o ciothe. Randomly we are able to access all this personal information already in your system. So if you grant the powers that you seek here, how would you guarantee Kenyans that their data will be protected if already all that data will be available online? The objective is not to open and avail data from our side to any other party, but for us to be able to acquire the data that is necessary for purposes of tax adjudication or tax assessment. Kamiti ya kigina ithiete na mbere kugania mawoni mbere ya mendekithia mawatho wa kigina matemanitio bunge-ini. Girifotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Egio Mwangi ni riboti turi hau nayo kamiti ya bunge igie kigina na mibango ya bururi ni koretwo gitwarithia na mbere mihango ya kugania mawoni ma muingi no muthe yuma kaunti-ini ya Kiambu ikiugania mawoni megi watho wa kigina wa mwaka uyu no toria Charles ni kuga wa Kariuki aratariria ti andu aingi meyumiritie na njira nene gukorwo makiruta mawoni mao iguru ria ndeto ino. Kamiti ya bunge igie kigina na bajeti iri nginya na muthenya wa kiumia tareki 8 guthikiriria mawoni ma muingi kuma kaunti 11 niguo nao macokererie mendekithia mau nginyagia aramithi aikaria kaunti ya Kiambu makiyumiria. Tutiokete Kiambu hindi wege koguo ni turathi kutwara maoni maya kuri raia kuria mari na iguru woguo hegeri tura publish geta explainer irageria ku explain kana kweretha in a simpler language maundu mare kwa niguo kugeria kweheria propaganda iria cirikuo. Ona gutuika muingi ndoneyumiria na namba nene aria maumirire maneana mendekithia mao. Record ama history taking into account what we really want, and there's evidence of that. Last year we had massive protests regarding the finance bill, so I hope this year there'll be a change. Aingi marauga matina heo ihinda ria kwamba guthoma mendekithia maya maria mari ndereti-ini ino guku angi makiuga magaga kwiyumiria kuona monaga mendekithia mao ta mataiguagwo kana gwikirirwo. Ni tondu mahianaga views ciao mawoni mao makaga kurutithio wira nikio andu ringi marega guka makaigino no ti kwenda kwao ni tondu matirutagirwo uria marenda. Muikariri giti wa kamiti ino Kuria Kimani akiuga no mendekithie hindi ingi ahariria ndereti ino magacabithia mendekithia maya makigina na thiomi iria muingi ukuyukia na unyite na ihenya. Hari maundu maria muingi urenda mamurikwo ni ruhonge rwa ungania wa igoti KRA gwitikirio kuonaga maundu kiumbe ma mundu
kweherio kwa magoti makuruhaine na urimi na indo cia urimi, na wandu aria mari mawathe makienda igoti riria ririhagio indo iria mahuthagira ciehererio magoti onacio. Kama clause ya data protection, first of all KRA story implementation and data protection, I think that's going beyond the limit. Devices kana iria a persons with disabilities mahuthagira ta crutches teno ciahota gucokio ringi to exemptions nicikota ku raise the cost very high. Abunge nio magakorwo na itua ria muico ria kuhitukia ndereti ino kana kuregana nayo. Rita riri kamiti ino igithema maundu na kweheria muhuhu ungituma a Kenya kururungana niguo kuha abunge ao kwaga gukamihitukia. Riu kamiti ino iri nginyagia na tareki 12 gukorwo icokaniriirie mawoni ma muingi kuma kaunti 11 guku bururi-ini, na niguo makorwo magiteithiriria hari guthondeka budget ya bururi. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ekimono Charles na riboti yo tukumenyithia riu uria onjoria maraka iguru rigie magoti ona thutha gutenerio kwa watho wa kigina wa mwaka muhituku wa 2024 kumana na kuongerereka kwa magoti maria Kenya matetirie na njira nene. Kenya no mathiete na mbere na gukaya kumana na uritu wa kuhura biashara guku bururi-ini, makiuga ona mendekithia ma budget ya mwaka uyu hamwe na watho wa kigina ni mararituhia thogora wa kuhura biashara. Aria twanairie nao maugite kuongerereka kwa magoti gutumite biashara iritoheo na makiria, amo makiuga thogora wa iguru wa marihi ma nyumba na nginya magoti hari thuguri itiganite no mama maundu maria maracambicura riera ni kuhura biashara guku bururi-ini toria Ikua wa Bushi aratariria. Ti kwega ni kuritu. Akenya no mathiete na mbere kumenereria kwambatira gwa thogora wa muturire na makiria gwa kinya ni wonjoria guku bururi-ini, na makiria makiorota kuongerereka kwa magoti kuria kumahinyiriirie makiria. Daisi iguru muno twari hake fa utene na histori ya 50 tu kona nona economy ni ndito muno ona mbere kwari kwegega no thicire kurito muno gutureti mwega ona hanini. Kuringana na onjoria ya kuma kaunti-ini ya Laikipia, kuongererwo kwa magoti ma migunda ni matwaririirie wonjoria kuritoha makiria, kuona ene nyumba ni mongereire marihi ma nyumba, undu uria utwaririirie aingi kuremwo ni kuriha marihi maya na kuhinga mawira mao. Mari iguru muno na nyuki na nitungiahoya landlords muno aya tuma nao tumorie na gitio kono manyihanyihie matige kuingata investors. Mwena wa Nyamakima mucii wa Nairobi, onjoria magicakaya magoti marito maria mongereirwo hari kurehe mirigo guku bururi-ini, undu uria ucungiriirie aingi gutiganiria wonjoria na nyumba cia biashara, makiorota thirikari ni kugathika magoti mahithanitie biashara-ini na uguo kuhatika riera ria kuhura biashara. Import duty ugicoka gukigia na tumagoti tuingi andu mararihio here and there, indo cioka kwi itagwo atia railway development levy, kwi fuel levy, kwi maundu maingi muno turihagio thiini wa kiria ukona ciathie cikiongagirirwo small percentages that are no percentages icio ona cie nini. Let's say it is 1.1%. ciongererwo murigo-ini waku iukaga kindu kinene muno gika impact thogora wa kindu kiu. Endia irabu nao matitigitwo na thutha, nao magitetia thirikari ni kiria maugite aguri aingi ni mathamite irabu-ini na wetha njohi cia raithi thutha wa kuremwo ni gukinya bei ya njohi iria ikinyaniirie ikiro, ona makiuga magoti ni mamahinyiriirie makiria. Tukoretwo tukigirirwo murigo wa kuongererwo magoti o hindi product iria turendia nicio cirongererwo magoti. Rita riri ni gwetha alternative na muno sector-ini cia githomo twanjie guthomithia andu aitu indo iria twinacio guku bururi wa Kenya iria cingituma Kenya ikorwo na mbeca nyingi, urimi ungituma Kenya ikorwo na mbeca nyingi, tutige gutura na urimi uria wa unduire wa utene. Onjoria nini nao matitigitwo na thutha. Ni maya ari biashara ni cokete thi muno ndungiciringithania na last year, tundu ta last year ringi ni ndirakoraga ona ni ndirendia ringi iratu ta 5 muthenya kuringana na thaa ici haria turi wiki ino na ndingikwira ni nyendetie kiratu ingikwira no nguheririe ya marua agawiki atia nginya biashara yaku we mwene ona uyoka gwetio mbeca cia nyumba nduri tondu na nyumba iyo mbeca iria ndiracokia biashara iyo rafidi
nginya merute na njo extend na nja nigetha uhote kugira mbeca ona wethe nginya cia license na uhote kuriha nyumba na we mwene uhote kuiga so ningiuga kuringana na mutaaramu wa mathabu akiuga hari bata wa thirikari guthondeka riera ria wonjoria niguo kuhota kungania magoti kuona kuhitukira njira ino biacara ni kugacira na ni gukorwo iri na riera riega ria kuriha magoti hatari kuhatiririka. Thirikari ihote kuhe andu mwihoko na kuhe biashara mwihoko ri ni agirwo gutiga gucenjagia mawatho ma magoti every now and then. Ene ngari cia ukui nao makiuga ona biacara yao yerekeire kuhuka kuona ni mahinyiriirio mena yothe ihutanagia na ukui ta insurance, maguta, maguru gatagata-ini ka mangi. Mwena wa maguta tuli hihinye, mwena wa thibea tuli hihinye, mwena wa tairi tuli hihinye, mwena wa insurance tuli hihinye. Kuko magoti maya no mathi manyihanyihite na maundu maya overheads cia matatu-ini cikono cinyihanyihe. Gucia iro no tukwa ndi kwagira muno no tuthiathie makinya maigana ona tucoke haya turakiri tondu ni guitika turaiteka ongerera grafu. Mothe Kenda wa 10 ni ati ahuri biacara aya ni moritie thirikari kumarora na ritho ria tha riri thirikari yerekeire guthoma budget ya mwaka uyu kiumia twerekeire. Isi budget irathondekwo ri no nyende mariririe uhoro wa arimi okone irio icio ikagia raithi okone fertilizer icio okone ki ikagia raithi niguo na ithuĩ tukahota kurima na tukahota kwenderia andu. Turorerwo magoti muno maria mararihio tondu kwina magoti maingi muno mwonjoria ararihio. Tuikare thi twethe njira ingi na policy makers maciarwo ingi muno nigetha marehe policy ingi njira ire cigituma thirikari yone mbia handu ha gutura tutaxago kanyamu kamwe karia gatura gataxago. Handu-ini ha Inooro TV rito riakwa ni Ikua wa Boshi. Ikua ni ribotio na kimubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro ni okarire minister wa kigina guku bururi-ini John Mbadi ni kwaga gutigirira ati honge cia bata cia thirikari ni ciathukirwo mbeca njiganu mendekithia-ini ma budget ya mwaka twerekeire wa kigina na toria Victor Kinothia aratariria imwe cia honge ici iria itathukirwo kigina ni kwa muhiano mathomo na nginya macukuru. Mendekithia ma bajeti ya mwaka ukite wa thirikari makiria gutengemanio bunge-ini nene ya kibururi niguo mariririo ni ambunge matanacoka kuhitukio matuike watho. No mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro no athiete na mbere kuruta mendekithia maya mahitia na kuga honge imwe cia bata cia thirikari ithukiirwo mbeca itari njiganu. Tuko na bajeti kama ya elimu, pesa ya capitation katika ile budget ililetwa na National Treasury katika bunge. Pesa ya capitation was not enough ya primary school, ya secondary schools. It wasn't enough. But even more astonishing, pesa ya examination, there was nothing. It was zero. Kwa muhiano kigina kiria thirikari itumaga mathukuru kurugamirira mathomo riu nikio gicerehuritwo ciringi bilioni 5 iria ithamitio kurugamirira igeranio-ini cia kibururi. When we give examinations 5 billion shillings and we know all of us Yakoba exams Kenya it will require 11 billion Kenya shillings. We are just telling the invigilators and we are just telling those who will be marking that there is no money to pay them. Kuringana na Ndindi ciringi bilioni 11 nicio ibataranagia kurugamirira igeranio iria riu itigarite bilioni 6. Ndindi ongereire ati bajeti ino ingihitukio gwetarie thirikari iguthio na mbere gwikora thina-ini wa kwaga gukinyaniria motungata mayo kuria Kenya. Why can't we make a budget that we can live with for the entire of the year? That is my question. Ya pili, tumeweka pesa ya capitation ambayo haikuwa inatosha lakini tumekata zaidi tupeleke kwa exam. Aritie maya hindi ya igongona ria muthi wa githomo na gutuga thukuru cia muthingi na secondary iria ciekite wega kigeranio-ini Murang'a ya irathiro. So these students are not in those big schools. If Maragi took 15, Gekuo took 12, I mean 6, 7, that is already 22 in 2 schools and we have 28 day schools. So you can do your mathematics and see how the day schools are able to replicate all these things. So Mheshimiwa, we appreciate that support and we request that you continue to give us the same. Enrollment of Maragi Secondary School has increased courtesy of your program.
masomo bora program. Ngiribotera Inoro TV kuma Maragi Kiharu County ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Uguo niguo maundu maikaire maria mothe mahutanitie na ndereti ya uthondeki wa bajeti iria itanyitwo gukorwo igithomwo kiuma twerekeire tariki 12. Twamba tuikirie wona twacokereria twina riboti makiri. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Unauza dining ama unauza fine dining? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Spans Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Twacokereria tukumanyithie na kana twacokereria na tafarira ya ngano cia nduthi. Ona gutuika wira wa nduthi wonekaga uri muhuthu maitho-ini ma andu aingi, gutikoragwo ari kibarua kihuthu ukorwo mundu akirika ukui-ini uyu kurumirira mawatho na mitaratara ya ukui iria ikoragwo igathikitwo ni thirikari na nginya ikundi cia nduthi, o kuma kwigwatira marua ma nduthi, kwiyandikithia, marihi ma kurika thiteji-ini cia nduthi na nginya sako-ini gatagati ka mangi. Matoria Julius Karaithi wa munene aratararia tafarira-ini ya ngano cia nduthi. Kuingiha kwa marihi maya ni gutumaga andu marimo ni gukorwo makirika thiini wa biashara ino, ona gutuika ni mawatho matumite ruhonge ruru rwitirie. Kugia nduthi bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ ũmwe na kũrika biacara-inĩ ya ũkui wa nduthi nĩ ũndũ ũngĩ. Wĩra ũrĩa wonekanaga ũrĩ mũhũthũ maitho-inĩ ma aingĩ wambagĩrĩria na nditi mbere ya mũtwarithia wa nduthi agĩte na ũmĩrĩru. Hĩndĩ ona gũkĩgathĩkagwo mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩterebaga rũhonge rũrũ, kũrĩ ona gĩkundi kĩa andũ matarũmagĩrĩra mawatho maya, na ciĩgwatio cia atĩ ona gĩthaka gĩtarĩ hiti gĩtiagaga kũnunga. Ici nĩ ng'ano cia nduthi.
biashara ya ukui wa nduthi ona ikionekana gukorwo iri huthu na ya raithi maitho-ini ma aingi kwambiririo ni mundu o wothe ikoragwo ititikite ngarama ya mbeca o kuma muthenya wa mbere wa kugura nduthi, kuma ngarama ya marua ma gukorwo barabara-ini kana license, kurihira irima ria nduthi kana thiteji, marihi ma kuingira sacco, service ya nduthi gatagati-ini ka mangi. Ndambirie na kabaiki ngionganiria mbeca uguo cikiongerereka ngigura karima ka nduthi ni undu riri guku tauni Thika ndungikua na nduthi utari na irima. Ni ndagura nduthi ndeciragia ni gukorwo he hahuthu no ndokire kumenya hena maundu mangi batie kurumirira tondu Thika tauni ungiingira nduthi ĩtarĩ na kondi ĩno nduthi yaku ĩthiĩ ĩnyitĩtwo. Mũndũ angĩthiĩ agũre nduthi wona woka irima-inĩ ritũ twamba gũkũnengera officials, hena chairman official yake othe, chairman, vice chairman, deputy othe na ma-DM, twamba tukamenya mitugo yaku, tukamba tugagũtuĩria mitugo yaku. Ngarama ĩno yanatũma amwe ya atwarithia a nduthi kũremwo kũingĩra biacara-inĩ ĩno kumana na mũrigo wa marĩhi. Ĩndĩ kũringana na ũrũgamĩrĩri wa nduthi, mawatho na mĩtaratara ĩno nĩ ĩteithĩrĩirie hanene harĩ kũrũnga rũhonge rũrũ. Harĩa tũkosti tũngĩ tũgũbataraga tondũ ndũngĩũka ũingĩrĩte irima-inĩ ũguo, no ta ngari tondũ mũndũ wa kũgũra ngari ũngĩthiĩ sacco-inĩ no nginya kwĩna mbeca iria ũkũruta cia sacco. Rĩu ona nduthi noguo, especially mostly irima-inĩ rĩrĩ ritũ, marima marĩa mangĩ rĩu ndikĩũĩ mĩtaratara yao, no rĩu mũtaratara witũ nĩ ũcio. Rĩu nduthi ti ta tene ũrĩa twagũraga nduthi tene ũngĩte ũingĩrĩte wĩra, tene twagũraga mũndũ agũraga nduthi o wara ũrĩrũgama, no thikũ ici maũndũ nĩ macenjirie tondũ andũ aya matũthũkagĩria wĩra, kwĩna mokaga kũiya gũkũ taũni, na rĩu kuma hingo ĩyo nĩ wagũraga nduthi ũthiĩ ũgethe irima. Mbere ya mũtwarithia wa nduthi arikĩte kwĩyũmba na arĩa angĩ, ambaga gũthũrimwo na kinyi, na mbere ya kuĩrĩ irima-inĩ rĩna rĩa nduthi kana thiteji, kũrĩ marĩhi ambaga kũrĩha magatagati ga ciringi 10,000 nginyagia ciringi 30,000 kũringana na harĩa mũndũ angĩenda gũkuĩra. Twacoka tuona wĩ mũndũ genuine, rĩu kũingĩra irima-inĩ ũbataraga kũgata share. Share ĩno itũ tũkoragwo na maita merĩ. Hena share ĩkoragwo waingĩra irima ũkaga na nduthi ĩmwe, na hena ĩngĩ ũngĩũka ũngĩũka wĩna nduthi igĩrĩ nĩ ũkũingĩra. Rĩu share icio mbeca cikoragwo ci different. Hena share ĩyo ya nduthi ĩmwe ũkĩingĩra ũrĩhaga 30,000, ĩyo ya nduthi igĩrĩ nayo ũkĩingĩra ũrĩhaga 45,000. No kondi nĩyo yokĩte, no kondi ti njega mũno tondũ thikũ ici borithi nĩ iranĩmĩrĩra mũno nyamũ ĩyo, tondũ ũka na gatuthi gatarĩ na kondi ũrabuatwo nginya arĩa ũrĩrũgama. Ta gũkũ Nairobi, nĩguo wĩtĩkĩrio gũkuĩra gũkũ, no nginyagia mũtwarithia wa nduthi amenyithanio na borithi oro hamwe na maabitha a kanjũ, na kũringana na harĩa arakuĩra ũrĩhĩre ngarama ya gũkorwo ũrĩ mũmemba mwerũ waho. Ngarama ya gũturithia nduthi werũ wona wa mĩgũra kana service fee nĩ nditi ĩngĩ yũkanaga na biacara ĩno ũgũrĩte nduthi njerũ ona kana ngũrũ. Niĩ ndagũrire nduthi yakwa 70,000. Rĩu kondi irima mbeca cia irima ndagũrire yakuĩ 20,000 ũthiĩ na mbere. Rĩu kwĩna cia kondi bado, nona kondi no nginya ũthiĩ rĩngĩ ũgũre, no nginya ũgũre nondũ gũkũ ndũngĩtwarithia nduthi ũtarĩ na kondi. Atwarithia nduthi marauga wĩra wao ũraritũha makĩria o gwakĩa kumana na magoti marĩa magathĩkĩirwo spare cia nduthi, ungumania barabara-inĩ, thogora wa maguta ona gwata kũhatĩrĩrĩka kwa mĩhuko ya athii arĩa maumanĩte na gũthiĩ magũrũ gũkinya kũrĩa mahũthagĩra nduthi. Ng'ano cia nduthi kuma Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Twacokereria tukiuma harĩ tabarĩra ya ng'ano cia nduthi tũingĩre thĩinĩ wa taũkĩro mũthenya ũmwe tũkĩrongoreria kana tũgĩthiĩ na mbere na gũthũrima bajeti kana tũrore ũrĩa bajeti ĩikaire ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 2026 na kĩrĩa kĩratũma tuko tukirongoreria bajeti kana bajeti itu ikorwo githomo mweri wa gatatũ nĩ gũkorwo mwaka wa kĩgĩna ũkinyaga mũthia tarĩki 30 mweri wa gatandatũ
o mwaka na kaundu kau gakorwo gakihanika mabũrũri-inĩ mothe ma Afrika ya irathĩro. Tũthiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa bajeti ĩikaire. Bajeti ĩno rĩngĩ nĩ ya mũigana wa trilioni 4.24 harĩ gĩcunjĩ kĩa mbeca ici. Magoti nimo makoragwo makĩhũthĩka na njĩra nene marĩa tũrĩhaga gũkorwo makĩimbia kana makĩihũria ithenya rĩrĩ rĩa bajeti ĩno. Rũhonge rwa KRA ruhetwo itanya rĩa gũkorwo ũkĩũngania magoti ma trilioni 3.3 kũhĩtũkĩra njĩra itiganĩte iria tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya, na mwaka mũhĩtũku itanya rĩarĩ mũigana wa trilioni 3. Ndenda ũrore haha hohoro wĩgiĩ magoti tondũ tũgũkorwo tũgĩcoka ho kahinda gatarĩ haraya. Marĩhi ma njoherera thĩinĩ wa bajeti twerekeire nĩ mũigana wa ciringi trilioni 1.1. Marĩhi maya ma njoherera ti ngombo na ti mbeca cia magoti ciahũthĩka na ũthii wa na mbere, nĩ marĩhi ma njoherera kana interest rĩrĩa woya ngombo. Marĩhi marĩa ũrĩhaga marĩ igũrũ macio nĩmo metagwo marĩhi ma njoherera, nĩmo tũrarĩha ma mũigana wa trilioni 1.1. Haya, ihoro rĩrĩa twarĩ narĩo rĩ kana deficit hau kabere rĩrĩa mũigana wa ciringi bilioni 923.1 no harĩ ũteithio twamũkĩrĩte wa mũigana wa ciringi bilioni 446.9. Koguo waruta harĩ ici ihoro rĩrĩa tũrĩ narĩo rĩgaikũrũka kana deficit nginya mũigana wa ciringi bilioni 876. No mbere ya tũthiĩte na mbere rĩrĩa tũtarĩrie ũteithio ũyũ hanini kana na njĩra nguhĩ. Ũteithio ũyũ rĩ ti ngombo. Grant nĩ kuga mbeca ici nĩ kũheo tũheagwo tũhũthĩre harĩ mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. No mbeca ici tũkĩheo ciũkaga na mawatho na mĩtaratara. Kwa mũhiano nĩ tũkũhe bũrũri wa Kenya mbeca ici no nginya mũhingie maũndũ maya. No nginya kwa mũhiano mũkũria democracy, no nginya mũreke gũkorwo na wĩyathi gatagatĩ ka ateteri ihoto cia mũingĩ, nyũmba cia mohoro. Nĩ mũhiano ndĩrahũthĩra ndĩrauga macio nĩmo mawatho marĩa marĩho, no nĩ hakoragwo na mawatho kana macani manyu kahũa kanyu no nginya mwendie mabũrũri-inĩ ma rũraya. Nĩ mũhiano ndĩrahũthĩra. Koguo ũteithio ũcio nĩ ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria mũno kũimbaimbia kana kũnyihanyihia ihoro rĩa bajeti. Harĩ watho ũĩkaine ta Public Finance Management Act wahĩtũkĩrio hĩndĩ ya gatiba ya mwaka 2010 no wanjirie kũruta wĩra mĩaka 3 thutha ũcio. Nĩ kũririkana gatiba yanjirie kũrutithio wĩra mwaka wa 2013. Watho ũcio ugĩte atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mbeca iria ciothe ikoragwo thĩinĩ wa bajeti itũ rĩ ihũthĩke harĩ ũthii wa na mbere. Watho ũcio ndũhanĩkĩte nĩkĩ? Nĩ gũkorwo gĩcunjĩ kĩa 28 nĩkĩo gĩkũhũthĩka harĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Icio nĩ bilioni 644 ũkĩringithania na gĩcunjĩ kĩa 72 72% cia mahũthĩro marĩa tũrĩ namo tũrĩ ta bũrũri. Koguo tũngĩtua bũrũri nyũmba ya mũndũ ũcio kana nyũmba ĩngĩkorwo na mahũthĩro ma gĩcunjĩ kĩa 72 na gĩcunjĩ kĩa 28 no kĩo tu kĩngĩkorwo gĩkĩhũthĩka harĩ ũthii wa na mbere. Na macio ti mathabu mega harĩ bũrũri na nginya harĩ nyũmba. Tũgĩthiĩ na mbere tũcoke harĩa ha magoti harĩa tuma harĩa mbere. Mwaka mũhĩtũku akĩgĩna thirikari yatanyĩte kũngania mũigana wa trilioni hakuhĩ 3 cia magoti, no itanya rĩu rĩtiakinyanĩire. Rũhonge rwa KRA rũtikoretwo rũgĩkinyanĩria matanya marĩa rũheagwo nĩ thirikari, tondũ kwa mũhiano mbeca ici ciaumire haha itanya rĩu rĩgĩikũrũkio nginya trilioni 2.58 ciaikũrũkirio rĩa mbere. Ketũthiĩ hau hangĩ tũrore ciaikũrũkire igĩkinya nginya mũigana ũigana atĩa. Kuma hau ningĩ nĩ ciacokire igĩikũrũka nginya mũigana wa ciringi trilioni 2.54. Koguo KRA ĩkahagĩkĩrwo magoti haha, rũhonge rũu rũkoneka rũtigũkorwo rũgĩkinyanĩria matanya macio. Koguo rũgaikũrũkĩrio rĩa mbere rũkoneka rũtihota gũkorwo rũkĩhingia itanya rĩu. Itanya rĩu rĩgaikũrũkio ona makĩria, na gĩkorwo itanya rĩu nĩ rĩkoretwo rĩgaikũrũkio rĩ, kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: itanya rĩa kũngania mũigana wa trilioni 3.3 rĩ nĩ rĩgũkinyanĩra kana ca? Nĩ tũgweterera tuone kana itanya rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩgĩkinyanĩra. Haya, tũrore magoti matiganĩte marĩa rĩu thirikari tũtiuga hau kabere itanya ritũ nĩ kũngania mũigana wa trilioni 3.3. Nĩ magoti ma mĩthemba ĩrĩkũ mekũnganio nĩgetha makorwo makĩihũria gĩkabu kĩa bajeti ĩrĩa tũrĩ nayo ya mũigana wa ciringi trilioni 4.2? Haya, magoti ma motungata ma thirikari maya nĩ marĩa metagwo appropriations in aid na gĩthũngũ.
maya nĩ magoti marĩa ũrĩhaga rĩrĩa rĩothe wathiĩ kwerũhia license yaku, rĩrĩa wathiĩ kuoya birth certificate, rĩrĩa wathiĩ kuoya death certificate, na kana kĩndũ motungata oro mothe, nginya transfer ya title kana kuoya title, harĩ mbeca iria ũrĩhaga. Icio ciothe nĩcio irĩ ithabu-inĩ rĩrĩ, na thirikari ĩtanyĩte kũngania mũigana wa ciringi bilioni 560. Igoti rĩa VAT gũkũ bũrũri-inĩ rĩkoragwo rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ 100. Thirikari ĩtanyĩte kũngania mũigana wa ciringi bilioni 772. Igoti rĩa income tax nĩrĩo inene mũno. Thirikari ĩgĩtanya kũngania mũigana wa trilioni 1.28. Income tax nĩ igoti rĩothe rĩhutanĩtie na marĩhi mokaga kũrĩ mũndũ, kana nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo ũkarĩha kũhĩtũkĩra pay, hau nĩho igoti rĩrĩ. Kana nĩ ũrĩ biacara, harĩ igoti rĩtagwo turnover tax, igoti rĩrĩa ũrĩhaga kumana na indo iria ũrendia. Magoti macio nĩmo marĩ haha harĩ income tax. Harĩ igoti rĩa ũgũri wa indo kuma nja ya bũrũri, twĩtaga import duty. Kĩndũ gĩothe wagũra nja ya bũrũri nĩ mũigana wa ciringi bilioni 163. Hena igoti rĩa excise duty, na rĩo thirikari ĩtanyĩte kũngania mũigana wa ciringi bilioni 335. Rĩrĩ nĩ igoti rĩa indo iria ciendagio gũkũ bũrũri-inĩ na nginya iria ciumaga nja ya bũrũri igwa kwendio gũkũ bũrũri-inĩ. Hena magoti ma mĩthemba ĩngĩ ĩtiganĩte, ningĩ thirikari ĩkĩũngania mũigana wa ciringi bilioni 200. Haya, ũguo nĩguo magoti maikaire harĩ bajeti ĩrĩa twĩnayo, ĩrĩa nene mũno twanakorwo nayo ya mũigana wa ciringi trilioni 4.24. Ĩgakorwo gĩthomwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ Minister wa Kĩgĩna John Mbadi mũthenya wa aramithi, mũthenya ta wa ũmũthĩ kiumia twerekeire. Koguo tũgĩeterera tuone kana nĩ gũkorwo na mogarũrũku oro mothe igũrũ rĩgiĩ ũrĩa tũkoretwo twĩgũtarĩria ũrĩa bajeti ĩikaire. Tũikĩrie ona twacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, nĩguo nĩmegũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704000111 kana cere wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Nĩguo kwenda gĩtuĩka wa mbere rĩ gũtuĩka. Aya, kũgũrĩ nginya ndũkũnjarĩria ũrĩa ũkwenda nĩguo. Ũrĩa tũhĩtania ũndũ wa kagiri. Nĩtũkũhĩtania nĩ ũndũ wa kagiri, tũkũhĩtania. Aya. At least kairĩtu nĩkarahotire kuga gatirenda maũndũ make rĩngĩ. So, nini na kagiri rĩu nĩtũkũmenya ũrĩa tũgũtwarana. No nĩwona thĩna nĩ waũ? Maũndũ makwa manyorothete mũno. Na ndakorwo maingĩrana, utajua kagiri nani. Mwegari ũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi, nikuwe personal advisor wako. Salasi. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya.
Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thande cia kiumia. Nitwacokereria tukumanyithie maria mangi turi namo ona gutuika itigarite o thiko 20 gukunja kalenda ya mwaka umwe thutha wa mirurungano ya andu ethi guku bururi-ini ya kuregana na watho wa kigina wa mwaka muhituku. Amwe aria makorirwo makigurara hindi ya mirurungano iyo no matigirwo makihonia nguraro mwaka umwe thutha ucio. Anthony Mwangi Chege ni umwe wa aria mahurirwo rithathi kuguru na gukinya muthenya wa umuthi ndangihota gukorwo agitwara maguru kana kumagara nigetha akorwo agiteithia family yake. Monica Njoki yanatararia. Ici nĩ mbica cia tene cia tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku cia mĩrũrũngano ya andũ ethĩ a Gen Z nja wa mbunge ya bũrũri. Rĩu ĩno nĩyo mbica ya Anthony Mwangi Chege wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ithe wa mwana ũmwe arĩ o nguraro cia rithathi agĩtũririkania wega kĩrĩa gĩathire na mbere marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku. Nilipigwa risasi. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Hiyo moment ya kukimbia tukiendea upande ya Holy Basilica ndio nilipigwa risasi ya mguu. Mimi tangu nianze kukaa kwa nyumba, life imechange. Napata wife akitoka kwa nyumba ende job anachaka nimedoze. So mimi naona hiyo kiwa kitu awkward sana, unaona, na sikuwa nimezoea hivyo. Naona nikana namwekelea mzigo. Mutorera wake wacenjirie o auma thibitarĩ atarĩ na ũhoti wa gwethera family yake gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Kuringana na Anthony kuhoya muhera wa President William Ruto ica ikuhi uramutiga na maruru maingi ngoro-ini. Mimi apology yake sikuichukua, accept juu uwezi omba msamaha watu hawayuko hapo. Kama saa hii kuna watu bado wameishi hosi wa hiyo protest ya 25th. Hao ndio anafaenda ombe msamaha ama atumane. Unaona? Hakuna hata mtu mmoja bili yake imesimamiwa na gava. Hakuna. No. So hiyo msamaha null and void. O agithiaga na mbere kuhonia nguraro ici ihoya rĩake no rimwe tu. Kitu mimi naweza taka kwa saa hii kupona. Mimi nikapata 2 chance ama nipate mtu anaweza nisimamia nitibiwe mguu nione natembea kama watu wengine ama nione natembea vizuri nirudi normal, naweza furahia. Kitu ya pili, job. Anthony ari umwe gatagati ka andu ethi aria marathi na mbere kugirika ngoro mwiri na meciria nikiria marauga ni utebebu wa utongoria mwega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Thank you Monica, nĩ riboti yo. Kũngene kwa President William Ruto nĩ agatherire thirikari nyandanduku akiuga ĩna ũguni mũnene kũrĩ bũrũri. President aretio mũcemanio-inĩ wa atongoria hamwe na ahũri biacara kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya arĩ kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Mũcemanio ũyũ nĩ ũrehete hamwe President William Ruto we mwene na governor wa kaunti ya Siaya James Orengo ũrĩa ũkoretwo akĩigĩrĩra ũtongoria wake na nginya kũigĩrĩra ngwatanĩro yake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. What national government invests infrastructure and even direct investment into enterprise can change the life positively of communities. Just because of the problems we had last year, our taxes, which normally grow at on average 6, 7, 8, 9%, for half of the year last year, it was growing at 4%. It is just from January this year that it went to 8, 9, and now we are at almost 10%. So instability destroys a nation. And that is why this broad-based government is God-sent. It is what we need to move Kenya. Na kemunini wa president wa bũrũri Kithure Kindiki augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria ciĩranĩro iria ciothe erĩire mũingĩ
Kindiki aritio ari mucemanio-ini wa kuhura njeki ikundi itiganite cia ayuthi na atumia uria utafanĩirio kuria mwena wa Kitui East. wa icera ria munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki gutungio uregani munene ni muingi mwena wa uthaya umuthi amukiritwo na nduhio icera-ini riake Ikamba-ini. Akiaria mwena wa Zombe kaunti-ini ya Kitui hindi ya mucemanio wa kuhura njeki ikundi itiganite cia ayuthi na atumia, Kindiki oritie muingi wa Ikamba-ini ndukae kugwa mutego-ini wa uteti wa ngayukano. Watu wetu wa Ukambani kuingia katika siasa ya ujinga na ya bure na ya kuongea tu kusukumana na maneno ya kelele na vita, kwa sababu siasa ni mashindano ya uongozi, sio vita. Hari miario yonekete kierekerio uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua, Kindiki augite kuri atongoria amwe aria matari na mubango o wothe wa kuguna muingi na wira wao ni kuruta thirikari mahitia na kuhura uteti wa rumena. Kwa hivyo mimi naomba tuheshimiane. Kuna viongozi wanatembea kila mahali wakitukana viongozi, wakitukana wananchi, wakipiganisha nchi, wakiongea mambo ya hatari na kuleta mambo ya wasiwasi baina ya wananchi. Huyu mjamaa ya ukabila ameingia hapo ndani, ameanza tabia ingine ya kusema expert. Mumesikia maneno ya expert nyinyi? Kindiki erire muingi ati thirikari ya Kenya Kwanza ni iheanite hari bara ya kugwithia garama ya muturire na mibango iria marĩire ni ithiete na mbere na kurehe maciaro. Katika safari ambayo tumekuwa nayo ya miaka 2.5, kuna vile tumepiga hatua kidogo, lakini hatua muhimu katika kujaribu kudhibiti makali ya uchumi kwa mwananchi. Hari gukinyaniria tabarĩra ngũrani cia uthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, Kindiki erire aikari a Ikamba-ini ati waki wa mabarabara na thoko no ũgũthiĩ na mbere. Tuko na program ya kuhakikisha kwamba mahali uliko kama mwananchi umefikiwa na stima kwako nyumbani. Haijalishi nyumba yako ni aina gani, stima ni haki ya kila mwananchi. Stima sio starehe ya matajiri peke yao. Habari njema ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 5 barabara ya Zombe Chuluni imetangazwa. Tunangojea sasa kuipatia kandarasi. Mimi mwenyewe ndiye nitaleta mkandarasi hapa. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Gimuno Karega ni riboti iyo. Nake President William Ruto ni oritio atige kurekereria na kwirorera aria mamurigiceirie makingirira kihoto kia wiyathi uria muingi uhetwo ni gatiba. Ni muho wikitio na mubunge wa Suba ya Rugongo Millie Odhiambo agikomithia kunyitwo na guthitangwo kwa muteteri wa ihoto cia muingi Rose Njeri ni undu wa guthondeka mutambo wa kumurika mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka uyu. Wangui wa Mwangi ni aratariria. Uhoro wa kunyitwo na guthitangwo kwa muteteri wa ihoto cia muingi Rose Njeri ni guthondeka mutambo wa kumurika mendekithia mawatho wa kigina wa 2025 ni undu utumite atongoria amwe thirikari-ini ya urumwe kuria president agitire kuingirirwo kwa wiyathi wa muingi. There was absolutely no reason to arrest that girl, and for me I get very jittery when I see any evidence of a thinning of a democratic space. That this gives me jitters, and I would want to encourage the president, in the spirit of the MOU that we signed, to look at the issues of enhancing that democratic space. And for somebody who is basically just trying to give us views on the finance bill, I don't see what's wrong with that. Mubunge uyu wa Suba ya Rugongo agithie na mbere kuhinyiriria president gutiga kurekereria aria mamurigiceirie gutwarithia ciiko cia kwagarara ihoto cia muingi. The people around the presidency, there are some people who are overexcited, and if you see me coming out here, I'm coming out because that's not the only one I've seen. I may not say the others, but they should stop being overexcited, and we cannot allow a situation where any voice of dissent is criminalized. Even me, I have people in my constituency
that speak against me. We allow them. Let them speak. Arĩtie hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kwarĩrĩria bata wa mbunge gwĩkĩrĩra ũhũthĩri wa ũhoro ũrĩa mũthuthurie wĩra-inĩ wao wa gũthondeka mawatho. People were candid about, what side of the divide are you on, and is that driving development? Is that driving some of the decision making that we're making? Are we being emotive, or are we being objective and recognizing that the decisions that need to be made have to be driven by data, and there should be neutrality around these very important policy decisions? Our parliamentary platforms must have those linkages with institutions that are specialized. If I want something on, say, on roads, I need both government and non-governmental organizations or agencies that can give me, at the click of a finger, that sort of information. Gĩikaro gĩkĩ gĩthaganĩtio nĩ ngwatanĩro ya mbunge ya tumia KEWOPA, rũhonge rwa ũthuthuria mbunge-inĩ, ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa maũndũ ma ũthuthuria kĩa ID Insight. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Twacokerie tũkũmenyithie ciĩgiĩ biacara. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrehotora harĩ kũrũa na ũcenjia wa rĩera. Ikundi itarĩ cia gĩthirikari kuma matũra-inĩ matiganĩte nĩ ikoretwo igĩkĩrĩra mũno makĩria harĩ mũingĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra indo iria imarigicĩirie kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ikundi icio nĩ ithomithĩtie mũingĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra kana gũthondeka makara na indo iria mahũthagĩra o mũthenya kwa mũhiano ta makonde ma mũcere na nginya mĩbebe. Na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Kũringana na uthuthuria matigari ma indo cia mĩgũnda iria tũteaga o mũthenya ta mĩcakwe, mĩbebe, mĩramba, thari cia mĩtĩ, ikonde cia mũcere kana nginya kahũa gakonyorwo rĩrĩa ciarĩkia gũteo mĩgũnda-inĩ. Ona gũtuĩka nĩ ithondekaga thumu, nacio nĩ ikoragwo ikĩrekereria rĩera rĩrĩa rĩracangĩra harĩ kũhiũha gwa thĩ. Na nĩ kumana na ũũ mabũrũri ngũrani manjĩtie kũhĩmbĩria ũthondeki wa biochar ĩrĩa yumanaga na gũcinwo kwa matigari ta macio rungu rwa ũrugarĩ mũnene hatarĩ na rĩera rĩa oxygen nĩguo gũthondeka ikara rĩrĩ rĩa biochar. Kuna zile mbinu zinaonyeshwa hapa nyuma za kutumia drum ama kontiki, lakini pia mkulima anaweza akachimba shimo, akawasha moto, akaweka yale mabaki, and then wakati imeshapata joto la kutosha anafunika na bati na ule moto unazima, kisha anamwagilia maji na anapata biochar yake kwa njia rahisi kabisa. Rĩngĩ mũmuthũro na gũtuĩka mũtutu nĩ rĩtukanagio na thumu na gũthondeka bataraitha ya kĩmerera ĩtangĩthũkia tĩri. On the other end of it, we do have three sizes. They're big. Ni technology ĩkoretwo mabũrũri-inĩ ta Mexico, Amerika, Ngeretha gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ, kũrĩa ona gũkoretwo na iganda cia gũthondeka biochar. For its different uses, either in agriculture, construction, probably in higher ends, or other ends could be used in pharmaceutical. But the mission of IBI has been to spread education about biochar, the benefits of biochar. If we were to recycle all the residues, the nutrient-rich residues that Kenya has, for instance, we would be able to increase fertilizer nitrogen availability about 5 times. Irateithĩrĩria na retain moisture, ikongerera carbon tĩri-inĩ na organic matter, na irateithĩrĩria tĩri witũ cokererie ũrĩa warĩ from the beginning. So not to encourage andũ aingĩ meke atĩ ma adapt ũrĩmi ũyũ tũreta wa organic. Na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Kenya nĩkuo kwa mbere maratabanĩria mathomo ma kũnora arĩmi. Ũhĩmbĩrio ũyũ wa njĩra cia kĩmerera kwanjia o mĩhandĩre-inĩ, ũrĩmi-inĩ na nginya mĩrugĩre-inĩ ũrerĩkana waya gũkorwo ũrĩ rũciũ rwega rwa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thank you, Joseph Wachira. Nĩ riboti ĩyo reke tũgũtware thoko-inĩ itiganĩte tũkũmenyithie mathogora ma irio cia mĩthemba ngũrani.
Umuthi thoko iria turamurika ni thoko ya Makutano Embu, Gikomba Nairobi, Kawangware kaunti-ini ya Nairobi, thoko ya Olorunga kaunti-ini ya Naikuru na thoko ya Kitale kaunti-ini ya Uasin Gishu, tukirigithania mathogora ma irio nyomo ta uria maheanitwo ni ministry ya Agriculture goko bururi-ini. Mboco muthemba wa Mwitemani ikunia ria kilo 90 thoko-ini ya Makutano rirendio ciringi 7,200, Olorunga rikendio ciringi 7,200 na thoko-ini ya Kitale rikendio ciringi 11,250. Bebe nyumu ikunia ria kilo 90 thoko-ini ya Gikomba rirendio ciringi 5,000, thoko-ini ya Kawangware rikendio ciringi 4,950, Olorunga rikendio ciringi 5,000 na thoko ya Kitale rikendio ciringi 4,950. Thoroko ikunia ria kilo 90 thoko ya Makutano ni ciringi 9,600, Gikomba cikendio ciringi 8,000, Kawangware cikendio ciringi 10,800 na thoko ya Kitale cikendio ciringi 13,500. Ogimbi ikunia ria kilo 90 Makutano ni ciringi 3,300, Gikomba ikunia rikendio ciringi 7,500, thoko-ini ya Kitale rikendio ciringi 11,250. Mwere ikunia ria kilo 90 Gikomba ni ciringi 11,160, Kawangware rikendio ciringi 4,370. Muhe ikunia ria kilo 90 thoko ya Makutano ni ciringi 3,600, Gikomba rikendio ciringi 6,500, Kawangware ni ciringi 6,300, Olorunga rikendio ciringi 5,000. Mucere wa pishori kilo 50 Makutano ni ciringi 8,500, Gikomba ni ciringi 8,000, Kawangware ni ciringi 8,000 na Kitale ukendio ciringi 7,500. Mucere wa Sidano Makutano ni ciringi 7,000, Gikomba ukendio ciringi 7,000, Kawangware ukendio ciringi 5,500 na Kitale ukendio ciringi 6,000. Jahi ikunia ria kilo 90 Makutano ni ciringi 9,450, Gikomba cikendio ciringi 8,000 na Kawangware cikendio ciringi 7,200. Kamande kilo 90 thoko ya Makutano ni ciringi 12,000, Gikomba gakendio ciringi 13,000, Kawangware ni ciringi 10,000 na Kitale gakendio ciringi 8,000. Ni muthia wa mathogora ndunyu-ini ngikondithĩria wonjoria mwega ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tucokereria tugutwara iharo-ini guku na kumenya uria maundu maikaire waki wa kiharo kia Othaya thiini wa kaunti ya Nyeri kuoya ihinda ria mieri 4 kurika. Munini wa President Professor Kithure Kindiki niwe wanjiriirie kana waniriire ndeto ino thutha kuruguria mwako wa kiharo kiu uria ukuhuthira muigana wa ciringi milioni 56. Mwako uyu uri mubango-ini wa thirikari wa kwagirithia iharo matura-ini toria Theuri Mbogo aratarĩria. Riri anyiti itemi a mithako itiganite thiini wa kaunti ya Nyeri makoretwo magiukirira thirikari ni wagi wa iharo mwena uyu. Thirikari ni ruguritio mwako wa kiharo kia Othaya Community Stadium. Kiaria hindi ya kuruguria mwako ucio munini wa President Professor Kithure Kindiki augite mwako ucio ukuoya ihinda ria mieri 4 kurika. Contractor, hii kiwanja inajengwa kwa heshima ya wananchi, kwa heshima ya wabunge wa hapa na senator, kwa heshima ya Mheshimiwa Rais marehemu Kibaki, na Rais amesema stadium ijengwe. Utachukua miezi ngapi? Miezi 4. Mwandiki mukaru wa mathako Elijah Mwangi akiuga gutire mwene kandarathi ariongagiriro ihinda ria gwaka iharo thutha wa kandarathi yake guthira. Miezi 4 tukuje to launch the sports academies that we are doing, that 7 of them tumewapatia 6 months. After 6 months from the date of signing the contract, there is no extension. Pia hapa tutakuwa na kiwanja ya football, tutakuwa na basketball, tutakuwa na netball, tutakuwa na volleyball. Kwa hivyo hiyo miezi 4 ambayo contractor ametuhakikishia, hivyo ndio vitengo. Atongoria thiini wa kaunti ya Nyeri magitugiria mwako ucio kuona ugukorwo ari kiguni kinene kuri mbeu njithi. Kaundu kage na ni anda gwiko kindu gitagwo public participation. Stadium ino yarika gwakwo ri mugienda etwo ritwa ririku tacokerai. President wetu aliahidi watu wa Othaya, ile kitu ilikuwa imebaki, ile vitu yote president wetu Dr. William Samuel Ruto aliahidi watu wa Othaya
ni hii uwanja, na leo umeuvugua na contractor anafaa kuanza kazi mara moja. Mwako wa kiharo kia Ruringu ukoretwo ukwamite kumana na wagi wa unyitaniri wa aria mahetwo mwako ucio, undu uria thirikari irikitie kumurika kiharo kiu gigitanyo gucokereria mwambiriria wa kiumia giukite. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Thengi muno Theuri ni riboti ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 mataũkĩrwo. Ndĩrenda kũrĩkia na ndũmĩrĩri cigana ũna ciĩ haha, mwerekeri witũ anjĩra tũrĩkie na ihenya na Giwanjaũ. Asante sana, nĩ ndũmĩrĩri yaku Mr and Mrs Kafeto kuma kũrĩa mwena wa Mwĩmuto, nĩ magaithio nĩ kairĩtu kao gegwĩtwo Kafura karĩ marĩtwa merĩ mahanaine. Niko gaterebaga mwena wa digital gũkũ mũndũ gwĩtwo Purity wa Maitha kuma kũrĩa mwena wa Limuru. Asante sana. Regina Mwaura onae ngaro cia mwanya rauga andũ ma matambo-inĩ ya Inooro TV marĩ hamwe na mũirĩtu ũgwĩtwo Linet Karume. Tũrĩkĩrie hau gĩa na ũtukũ mwega handũ-inĩ harĩ othe matũma mohoro maya magũkinyĩre. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Mũthenya wa rũciũ ithaa ta rĩrĩ ũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Mũnene Martin akorwo agĩgũtereba. Gĩa na ũtukũ mwega. Kimenyi